Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno, nĩ ndamwĩra karibu sana. Nĩ njũĩ mũthenya wanyu nĩ watinda wega na nĩ watinda na thayũ wa Ngai. Ona niĩ wakwa nĩ watinda wega na nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ ndatinda menyereirwo mũno nĩ Ngai. Ha marĩtwa nĩ Bishop John Gĩthirĩ, twĩ nawe programu-inĩ ĩno ya hwaĩ-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩtwarana hamwe nawe nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa hinya wa Ngai witũ wĩkĩte maũndũ manene na tũrahe ciama na morirũ iria Ngai atũhotanĩire nĩ tondũ wacio. Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ, we wĩ mwena-inĩ wa YouTube akaunti-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, na we wĩ mwena wa Facebook akaunti-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, na nĩndĩretĩkia nĩ ũsubscribĩte na ũgakĩruta wĩra ũrĩa tũraheanire wa gũgĩetha arata. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Mwĩ karibu sana, nĩ ndamũnyita ũgeni mũno, nĩ ndamũnyita ũgeni inyuothe arĩa tũrĩ hamwe mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa Ngai egũtwĩhokera marĩ ageni nĩgetha moke maigue na manyite kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ nĩ kiugo gĩtheru tondũ nĩ gĩtheragia, nĩ kiugo kĩohoraga, nĩ kiugo gĩkaga maũndũ manene. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ egũtũrathima ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo, kiugo-inĩ kĩrĩa tũrĩ nakĩo, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Twanyiha mũno Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire tiga we. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Thĩ ĩno yothe Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga. Ũguo na ngai ici ingĩ nĩ kũhenania ihenanagia. Ngai cia Baali ti Ngai, no we wĩ Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya. Ngai ici ingĩ nĩ kũnyũrũria inyũrũragia, Ngai ici ingĩ nĩ kũnũha ciũnũhaga. No we kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ ũhandaga thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno nĩ ũhandaga gĩkeno, kũrĩa gũtuanĩirwo cira ũru nĩ ũkaga na ũkarũgamia kĩhoto gĩaku. No nĩ tondũ wĩ Ngai, na ithuĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tũkũhoyaga nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũmenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia Ngai mũthamaki wa thamaki nĩwe ũharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ metha nditũ warĩte no nĩ tũkũmĩrĩra. Nĩ metha ĩ ruo ũthagathagĩte no ũthagathagĩte nĩ tondũ wa mbarĩ ya, Ju, ya, ya, ya Jakubu. Ndũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa Mũisiraeli ũrĩa ũrenda kuohora na ũrĩa ũrenda oime ũkombo-inĩ. Metha ĩno ũmĩharĩrĩirie nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrĩa wendete. Metha ĩno ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wĩna ruo nake. Ũrenda ohoke na ohorwo nĩgetha ahote gũgũtungata. Firauni akĩario nake nĩ Musa akĩrwo reke andũ aya mathiĩ nĩgetha magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. No Firauni akĩũmia ngoro agĩthiĩ na mbere na kuoha Isiraeli. Namo mahũra marĩa mamũkorire mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa akĩoya moko na igũrũ akiuga Ngai wa Musa nĩ Ngai. No nĩ tondũ wa roho wa gũtukana na roho wa gũthangania, ona amarekereria no amoimire thutha. Nĩ ngũgooca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndwarekire Isiraeli makinyĩrĩke. O nawe ndwĩreka tũkinyĩrĩke hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona tuohorwo na tuoima cioho-inĩ cia ũgo na ũragũri, ona tuoima cioho-inĩ cia ũici, ona tuoima cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya, ona tuoima cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, Jehova ona maũndũ maya matũbuata matiĩtũkinyĩra tondũ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Nĩ kũrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũgwakia, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa wendete, mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra Ngai mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, we watũmire Isiraeli riumwo thutha na rĩtikinyĩrĩke. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya ona moimwo thutha nĩ maũndũ marĩa mekuma thĩinĩ wamo na moimĩte thĩinĩ wamo, matiĩkinyĩrĩka na mationeka, tondũ nĩwe ũmohorete, tondũ nĩwe ũmathurĩte, tondũ nĩwe ũmamũrĩte. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ makinya harĩa hagĩrĩire. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ magũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na arĩa ũharĩrĩirie nĩgetha maigue kiugo gĩaku na maigue mũgambo waku, maigue ndũmĩrĩri yaku na mamenye ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu kĩgongona gĩtheru. Aya ũmaharĩrĩirie na ũkamarĩra metha, metha ĩno thagathagĩte, Mwathani, nĩ yaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama ĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ. Tũma ndĩkagĩe na kĩũnũhu kĩa ndaimono metha-inĩ yaku. Ririkana nĩ warire, Jesu kĩgongona gĩtheru, na ngũkũririkania ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No metha-inĩ yaku ndĩagire gũcererwo nĩ Caitani, tondũ noho Judas aikarĩte, noho Judas aikanagĩria moko nawe. No nĩ ngũgũtĩĩa, Ngai wa igũrũ, tondũ we nĩ wataũkagwo na ũkamenya. No arutwo matiataũkagwo Caitani e metha-inĩ ĩmwe nayo. Arutwo matiataũkagwo Caitani aikarĩte harĩa maikarĩte. Meciragia Jesu eho gũtirĩ ũndũ mũru ũngĩoneka, no metha-inĩ ĩno gũgĩtarĩrio, gũkĩharĩrĩrio na gũkĩoneka gĩkuũ, tondũ Judasi nĩ aiyũrirwo nĩ roho mũru, agĩteng'era thunagogi-inĩ gũthiĩ gũkwendia na gũkũneana mbeca. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ we no woĩ. Metha-inĩ ĩno twarĩte, ndetia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia Ũtatũ Mũtheru, Mwathani, ũrĩa wohoranaga na ũrĩa ũtwaranaga na andũ aku, ũtwaranaga na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Nĩ njũĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũkwĩgocithia. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonekana metha-inĩ ĩno, arĩa mekũrĩra, Mwathani, na arĩa mekũnyuĩra, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, makiuma haha hwainĩ wa ũmũthĩ mekuma marĩ ohore, mekuma marĩ arathime, na moimagara ũguo moime kĩoho-inĩ gĩa Caitani, matiĩkinyĩrĩka nĩ roho wa Firauni. Ona watuma thutha ndwĩtũkinyĩra. Roho wa ũtharia ndwĩtũkinyĩra, roho wa ũici ndwĩtũkinyĩra, roho wa mĩrimũ ndwĩtũkinyĩra, roho wa marĩtwa marĩa twĩtagwo marĩa me hinya marũgamaga marĩtwa maya, roho ũcio ndwĩtũkinyĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtheragia, wĩ Ngai wamũraga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndagũtĩĩa, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa, we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mĩguĩ yothe ĩngĩikio na kũrĩ ithuĩ na ĩngĩikio na kũrĩ andũ aku arĩa ũthagathagĩire metha-inĩ ĩno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Jehova Mũthamaki wa thamaki, Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, mĩguĩ ĩyo ndĩkũmakinyĩrĩra, na ĩngĩmahutia ndĩngĩmatihia, nĩ tondũ nĩ mĩturumbaru mĩthia. Wĩ Ngai ndambararia na Ngai ndagoca, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ wega, Ngai kĩgongona gĩtheru. Ingĩrĩra kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndetia hinya na ndetia Roho Mũtheru wa Ngai, ndetia presence ya Ngai, ndetia ũrutani wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, Mwathani, ũrĩa ũratigĩire arutwo aku, ũramera iyũkiai Roho Mũtheru, na ũramera ndwĩmatiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ũkũmatigĩra mũteithia. Ũramatigĩire mũteithia nĩ tondũ wa kũmwenda na nĩ tondũ wa kũmenda. Na rĩrĩa mũteithia arokire, guoya ũrathira. Rĩrĩa mũteithia arokire, marohoka, maroima Jerusalemu na marathiĩ matũũra-inĩ. Ithua irathiĩ na cionje irahona na itumumu irona, na wĩra waku ũratuĩka wa kũrutĩka. Roho waku nĩguo ndetia, nĩgetha ithua ici ciĩtware, nĩgetha cionje ici ciĩtware, nĩgetha itumumu ici cione, nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha njohore athĩni, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ũrarũgamire nakĩo Jerusalemu thunagogi-inĩ, no Farisai na andĩki marũa maraga gũtaũkwo na maraga kũmenya, na ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ ngũrĩtĩa na nĩ ngũrĩkumia, tondũ matinataũkwo na matinamenya, nĩ tondũ rĩrĩa ũroigire Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa Isaia 61, atĩ nĩgetha ũhunjagĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo mere nĩ mohorwo, na ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ, nĩ gũgũkĩrĩra maragũkĩrĩire, nĩ gũkwamũka marakwamũkire. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ matina kũgera ngero ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Ona ithuĩ tũtiĩgerwo ngero, ona ithuĩ tũtiũragwo na tũtiĩkua na tũtiĩthira, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona Farisai na Sadukai na andĩki marũa mokĩrĩra, ona morota matiĩnina, ona mageria matiĩhota, nĩ tondũ wa hinya na Roho Mũtheru. Tũhithe ũtukũ wa ũmũthĩ. Hitha, nĩ tondũ wĩ Ngai. Hitha, Mũthamaki wa thamaki. Reke njarie ũrĩa ũkwenda na njuge ũrĩa ũtariĩ. Thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, athamaki makĩendaga na matekwenda, anene. makĩendaga na matekwenda, athĩni makĩendaga na matekwenda, athuri na atumia makĩendaga kũigua na matekwenda. Reke njarie mũgambo waku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno, na nĩ ndamũnyita ũgeni wega hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njũĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ egwĩka maũndũ manene, na Ngai ũyũ nĩ egũtũhotanĩra mbara ciothe, na nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda twambe tũgoce Ngai tũtanagĩikara thĩ na tũinĩre Ngai, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rwĩmbo namba 40 nĩruo ngwenda tũine. Pastor Grace, nawe karibu sana mwĩna na Hasoni, na Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Rwĩmbo nĩ namba 40, nyĩmbo ici cia kĩroho, na nĩ ndĩretĩkia ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ũrĩa rwĩmbo rũu rũroiga, na ũtwarane hamwe na ũrutani ũcio wĩ rwĩmbo-inĩ rũu, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai areka. We nĩwe Paũlũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe ũharĩrĩirio nĩgetha ũkũre nyũmba ya thoguo, nĩwe ũharĩrĩirio nĩgetha ũkũre kanitha wa Ngai, na nĩwe ũharĩrĩirio nĩgetha ũkũre ciana ciaku, ũkũre mũthuri waku, ũkũre mũtumia waku, na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũkũhũthĩra na gwĩka maũndũ manene. Paulo oimĩrĩirwo nĩ mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania mwathani Jesu ti aingĩ nĩ gĩtina. Amatarire akĩmathaithaga, akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũ Musa Ngai amaheire rwĩga rwa mana, na akĩmahe gĩthima kĩa roho, matuĩke njamba na momĩrĩrie maure ndũrĩrĩ maci nĩmombire Ngai amĩhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra, nacio matiakenirie Jehova. Matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 20,000. Tuna ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra, nĩ tũhetwo roho wa mwĩtwa, na arĩa magatũma cambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana. Paulo oimĩrĩirwo nĩ mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ. The akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania mwathani Jesu ti aingĩ nĩ gĩtina. Mwe amatarire akĩmathaithaga, akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa Ngai amaheire rwĩga rwa mana, na akĩmahe gĩthima kĩa roho, matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macini mombire Ngai amĩhianano. Makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra, nacio matiakenirie Jehova. Matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Tuna ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra, nĩ tuetwo roho wa mwĩhĩtwa, na arĩa magatũma cambio nĩ andũ matikoerwo rĩka. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Mwĩ karibu sana, mwĩ karibu sana mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda tũmenye na tũtaũkwo, na tũigue maũndũ marĩa matũraga matũhatĩrĩirie tũgakira, marĩa matuohete, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkwĩhokera we gũkorwo wĩ metha-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Bishop John Gĩthirĩ, twĩ mwena-inĩ wa Facebook Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ ndĩretĩkia ona page no tũgũshare mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na page ya kĩndũ tũgwĩta WhatsApp no tũgũshare, na tũtinahota kũrĩkĩrĩria ũmũthĩ, ĩgwĩtwo mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũguo nĩ ngorire andũ matũmĩte request nyingĩ mandwo page-inĩ ĩyo ya WhatsApp, na nĩndĩretĩkia nĩ tũgũkwandi tondũ tũtirĩ na kĩũnũhu. Bata witũ nĩ tumagarie kiugo kĩa Jesu witũ na tũhunjie kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ndĩrenda kũnyita andũ ũgeni, arĩa manyitĩte ũgeni na niĩ ndĩmũnyite ũgeni, arĩa manyitĩte ageni ũgeni, nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe mũno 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 mũno, tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe kiugo-inĩ gĩkĩ, mahoya-inĩ maya maitũ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha Ngai arekererie ũmenyo na arekererie ũtugi wake. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ithe wa muoyo. Nĩ ndatinda o wega na thayũ wa Ngai, na ndatinda ũtungata-inĩ wa Ngai kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ tũhoete nao mũno, nĩ kũrĩ andũ twarĩtie nao mũno, na nĩ wega kũhingia watho wa Ngai, nĩ wega kũrũmĩrĩra kĩrĩko kĩrĩa tũgĩire nakĩo nawe, nĩ wega gũkĩhingia na gũkĩrũmĩrĩra, tondũ gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai nĩ ũndũ wĩ bata mũno na nĩ ũndũ mwega. Ona kũhingia kĩrĩko gĩa kuga nĩ ũkũhũra thimũ na ũkahũra nĩ kĩrĩko kĩega, ũcio nĩ wathĩki mwega. Gũkũhe mathaa ngakwĩra tiga kũhũra thaa ici, hũra thaa cigana ũna, ũgeterera ũgeterera ithaa rĩu nginya rĩgakinya, ũndũ ũcio ũkangenia mũno na ũgekĩra ngoro yakwa hinya, tondũ thimũ ici rĩngĩ nĩ irakorwo itekũhurũka na igakorwo ciĩna wĩra mũingĩ. Ũguo hete mũndũ time, nĩ ngoragwo ngĩmenya mũndũ ũcio athĩka nĩ ngũkorwo andũ aingĩ nĩ megũkorwo mateithĩkĩte na mekĩte maũndũ maingĩ. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube, kũrĩa tũrona mũndũ ũgwĩtwo Caroline Njeri Kabura, nginyire tene na ndahura itĩ mwĩkũ. Ngai amũrathime mũno. Ngai witũ akũrathime mwarĩ wa ithe witũ, angĩkorwo nĩ ũhurĩte rũkũngũ ũguo itĩ mũgĩikarĩra gũtirĩ rũkũngũ, metha nĩ ũhurĩte. Kĩndũ kĩrĩa itonaga no itonaga mũndũ wa kũndehera tũmaĩ metha-inĩ ya Bishop, no Pastor Grace nĩ egũkĩruta wĩra ũcio. Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke wega. Nĩ mũnyitĩtwo ũgeni nĩ Caroline Njeri Kabura, Ngai akũrathime mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũcio Ngai akwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Noguo ũguo ti ũhoro wa ithako na ti ũhoro wa itherũ. Caroline Njeri Kabura ũkoiga welcome Bishop, ũtũhe kiugo kĩa hwaĩ-inĩ ũyũ tuone toro. Amen. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega na agũtoranĩrie. Veronica V ũkoiga later but najua nitabarikiwa, tuned from Saudi Arabia. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Veronica V ũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Saudi Arabia, Ngai akũhotanĩra. Ndũcereirwo mũno na nĩ njũĩ harĩa twambĩrĩria no ũgũthiĩ na mbere, nĩ ũkũherorera rĩngĩ YouTube nĩ ũngĩkorwo wĩ mũcerere, no nĩ ndĩretĩkia ndũrĩ mũcerere nĩ tondũ wĩ ihinda-inĩ rĩrĩa Ngai amũrĩte. Janet Bogo, welcome Bishop, eagerly waiting for the word. Amen. Janet Mbogo, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rekei tweterere mũgambo ũyũ wa Ngai, tweterere kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtekũmakania, na tũtegwĩtigĩra na tũtarĩ na guoya, na tero ũcio mũriganĩtie hau, tondũ itĩ nĩ ikĩhurirwo na nĩ mũikarire thĩ, ũmwĩre ndũgetigĩre na ndũkaigue guoya, na harĩa ũtarekinyĩra gwĩthũa nĩ njũĩ nĩ tũgũthũa na mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na harĩa hakuohete Ngai witũ nĩ egũkuohora na nĩ egwĩka maũndũ mega ma ũtugi. God's child, Ngai akũrathime mũno. Na nĩ ndona wĩkuo mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ ũgwĩtwo Annie J, good evening Bishop Githiri and Theophilus online. Mũtumia Mũsamaria rĩrĩa acamanirie na Jesu arĩkia gũtaũkĩrwo nĩ thiri ya ũthamaki, athire akĩanagĩrĩra, ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkani muone Jesu, ũkani muone akĩringa ciama, ũkai muone Jesu. Gatumia maonoka mathiaga makiugaga, ũkani muone Jesu nĩ mwega. Athuri maonoka mathiaga makiugaga, ũkani muone Jesu nĩ mwega. Na ciana ciohorwo cithiaga cikiugaga, ũkani muone Jesu. Ga airĩtu maonoka mathiaga makiugaga, ũkani muone Jesu nĩ mwega, ũkani muone Jesu nĩ mwega, ĩ ũkani muone Jesu. Ga ũkani muone akĩringa ciama, ĩ ũkani muone Jesu nĩ mwega. Ũkani muone niĩ ndĩmuohore, ũkani muone Jesu nĩ mwega. Na ithuothe twahonoka tũgũthiĩ tũkiugaga, ũkani muone Jesu nĩ mwega. Mũthuri ahonoka egũthiĩ akiugaga, ũkani muone Jesu nĩ mwega. Mũtumia ohorwo egũthiĩ akiugaga, ũkani muone Jesu. Ga mũthuri nake ohorwo egũthiĩ akiugaga, ũkani muone Jesu nĩ mwega. Na mũirĩtu ohorwo egũthiĩ akiugaga, ũkani muone Jesu nĩ mwega. Ũkani muone akĩringa ciama, ũkai muone Jesu. Ũkani muone agĩtuohoro mũthĩ, ũkani muone Jesu. Haleluya. Ngai akũrathime mũno atĩ athire akiuga, ũkai muone mũndũ wanjĩra maũndũ makwa mothe marĩa ndũire njĩkĩte. Nĩ wega Ngai akũrathime. Mũtumia Mũsamaria ohorwo ndahithĩrĩirie ũndũ ũcio, no gũthiĩ athire akĩanagĩrĩra. Ona ithuĩ tuohorwo hwainĩ wa ũmũthĩ, na ihinda rĩrĩ tuohorwo nĩ thakame ĩno ya gatũrũme, nĩ tũgũthiĩ tũkĩinaga, ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkai muone akĩringa ciama, ũkai muone akĩnduta cioho-inĩ. Mũtumia ũyũ eyohithanĩtie na gĩthima atoĩ ũhoro wakĩo, tondũ aheana rũgano rwa gĩthima gĩa ithe wao Jakubu, na ndoĩ Jakubu nũ, nĩ kũigua aiguaga, nĩ rũgano aiguaga. No Jesu akĩmenya oimĩte rũciaro-inĩ rũu rwa Jakubu, ũguo akĩmenya gĩthima no kĩao, mũtumia no kanua arĩ nakĩo. No ohorwo nake ndakirire. Onawe wohorwo ndũkae gũtumia kanua. Jeremia na Isaia makiuga, ona niĩ ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu ndigatumia kanua. Noguo tũtigũtumia kanua nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ mũno Annie J. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Magdalene wa Ngoi, na nyonire thimũ yaku na ndaremwo nĩ gũcokeria mwana wa ithe witũ, no ngũkĩhũra thimũ, nĩ ngũhũra. Ngai akũrathime. Magdalene wa Ngoi, karibu sana Bishop and the team. Ndakũhoera favor ya Ngai ĩkoragwo igũrũ rĩaku. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ, na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa mũgambo ũcio nĩ wakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na Ngai witũ aroigua na ahingie. Nĩ wekaga wega mũno nĩ kũhoera, nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ kũnyitĩrĩra, na angĩ mahũraga thimũ live makahoera mũno na ruo rwa thĩinĩ mũno, na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Caroline Jerry Kabura ũkoiga, yes Lord, God's child. Praise God Bishop and team. Ngai witũ arotũra agocetwo tene na tene. Ndĩrakumia rĩtwa rĩake ũmũthĩ. Amen. Ngai akũrathime mũno God child, na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi ũrĩ kũu bũrũri wa Ireland. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Mark Kariuki ũkoiga, hi Bishop, praise God. Mark, Ngai witũ nĩ mũnene hĩndĩ ciothe. Amen. Ngai witũ nĩ mũnene hĩndĩ ciothe, Mark Kariuki, na Ngai agũtoranĩrie na agwĩke maũndũ mega. Mire Mwangi ũkoiga, welcome Bishop. I thank God this evening because of his faithfulness. Amen. Ngai akũrathime mũno Miriam Mwangi na agũtoranĩrie, na nĩ nyitire riboti yaku. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na ihoya rĩrĩa ũhoete Ngai witũ arokũhotanĩra, na itũra rĩu rĩa Kitale rĩothe hunjia kiugo kĩa Ngai, uge wĩ muohore na nĩ wonete mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa rĩa Jesu. Agnes Mwangi ũkoiga, "I am waiting for the word of God, amen, and pray for me, I'm unwell, nasikia kisungusungu." Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaregana na roho ũyũ wa gĩthagathago. Roho wa kisungusungu ũkoragwo wĩ roho wa gĩthagathago na ũkoragwo umĩte kucimu ũkĩenda kuoha na gũthagathagia andũ a Ngai. Ndaregana na roho wa gĩthagathago thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩno ndĩkoragwo ĩ mĩrimũ. Nĩ wega gũkũrana ndaimono nĩ ndaimono ĩrĩkũ, na nĩguo ndĩramwĩrire nĩ tũgũthiĩ tũgĩcikũranaga. Ndaneana Agnes Mwangi moko-inĩ maku. Ndaregana na mũrimũ ũyũ wa thiũrũra, tondũ nĩ roho wa gĩthagathago na ũkoragwo ũikĩtio kucimu kwa umĩte kucimu kwa ngoma. Ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kĩcungucungu gĩkĩ kĩmũrekie na kĩmũtigithĩrie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona, twacokia ngatho. Ngai akũrathime mũno na wĩ muohore. Uga amen, uga amen. Kate Mamat, wĩkuo mũno. Lilian Ihinga ũkoiga, "Good evening, Bishop, thank you Mwathani nĩ gũtũkinyanĩria hwaĩ-inĩ ũngĩ wa hwaĩ-inĩ ũngĩ waraga metha oya rĩi marĩho." Amen. Lilian Ihinga, nĩ kiugo kĩega atĩ Ngai araga metha oya rĩi marĩho. Nĩ arĩte metha oya rĩi marĩho, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Tena mũndũ ũgwĩtwo Alice Kamejo, "You have been a blessing in my life." Alice Kamejo, Gilgil. Ngai akũrathime mũno, Alice Kamejo, ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Gilgil. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega motugi. Josephine Kimani ũkoiga wĩ tuned, wĩ kũrĩa thĩinĩ wa Boston kũrĩa USA. Ngai akũrathime, Bishop, for more wisdom and grace to pray for us. Amen. Ngai akũrathime mũno na Ngai ũharũrũkie ũgĩ ũcio harĩ niĩ, tondũ ũcio nĩguo ndungata ici ciaku irabatara kuona ndĩ thĩinĩ waguo, nĩgetha tũtuĩke a kũnyitithania ũtungata ũyũ na tũtuĩke a gũtungata Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Sarah Blessed ũkoiga wĩ tuned from Ruiru. Joshua Boy Kiongo Joyful, "Welcome, Bishop. Holy Spirit, may you manifest yourself through Bishop in Jesus' mighty name, amen. Thanking God for his faithfulness through the day. Amen." Ngai akũrathime mũno, Joshua Boy wa Kiongo, na gwĩke maũndũ mega na gũtũrie tha-inĩ ciake na ũtugi-inĩ wake. Ngai akũrathime mũno. Na Josephine Kimani, no nyonire riboti yaku, na Ngai agũtungate. Fresia Dara, "Hallelujah. With man it is impossible, but not with God, for all things are possible. Mark 10:27." Amen, amen. Fresia Dara, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega motugi, ona nĩ tondũ wa kiugo kĩu watũhe kĩa Mariko 10 kwanjĩrĩria 27, atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ Ngai marĩa matahotekekaga nĩ mũndũ. Maciciko ũkoiga, "Good evening, church. Amen, amen." Ũyũ nĩ kanitha wa Ngai, nĩ kanitha wa marigĩrĩrio, nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ kĩgongona kĩa hema cia gĩtũngano. Ũguo nĩ marĩtwa me hinya marĩa makenagia Jehova Jire, na ndũngĩaga gũteithĩka wĩ mahoya-inĩ maya, ndũngĩaga gũteithĩka wĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, ndũngĩaga gũteithĩka wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Maciciko ũkoiga atĩa? "Good evening, church. Welcome our bishop, waiting for the word and kindly tũine nĩ kũrĩ kĩ na irĩma cia neneha, mĩkuru ya rika o mĩkuru ya rika na irĩma cia neneha, Ngai wakwa ndikanorĩre ho." Amen, amen. Rĩngĩ anga gĩkuona nĩ kĩaraihĩrĩria harĩa no kĩritũhaga, kĩonekaga tarĩ kĩ France, gĩkoneka tarĩ kĩ Germany, na tondũ andũ aya me mabũrũri ma nanja no matukanie wone wandĩkĩrwo kĩbaranja. So nĩkĩo twendaga kũrora wega. Ngai akũrathime. Mĩkuru ya rika na irĩma cia neneha, mĩatũka yaingĩha, maũndũ tũtikũrĩra kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkũrũina na twatondoira tu. Ngai no egũtũrathima. Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Naomi Kamathi, "Good evening, Bishop, tuned and ready to hear the word of God. Amen." Ngai akũrathime mũno, Naomi Kamathe. Maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie nĩ maũndũ marĩa mamwe matũrigicĩirie na marĩa matuohete, marĩa mohete athuri aitũ, marĩa mohete atumia aitũ, marĩa mohete ciana citũ, na thĩinĩ wamo nĩ tũkuma thĩinĩ wamo. Mĩrimũ ĩno yohete mĩciĩ itũ nĩ tũkuma thĩinĩ wayo. Mĩrimũ ĩno ĩroraga athuri makinyia mĩaka fulani, tũkuma thĩinĩ wayo. Ĩno ĩroraga atumia, nĩ tũkuma thĩinĩ wayo. Wonje ũyũ werekeirio kũrĩ ciana ciakinyia mĩaka ĩna, nĩ njũĩ nĩ tũkuma thĩinĩ wa wonje-inĩ ũcio, na Ngai mũtũra muoyo nĩ ekũhotana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Bata nĩ kũhingũra maitho na ũthikĩrĩrie wega, ũigue ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Tũtikũhunjia ũrĩa andũ marenda, tũtikũhunjia ũrĩa andũ mamenyerete gũthaithwo na kũhakwo tũmaguta. Reke twarie mũgambo wa Ngai. Mũndũ wa kũigua ũigue, mũndũ wa kũwathĩkĩra wathĩkĩre, mũndũ wa kũnyita ũnyite na atambe naguo. No thiĩ ũtambĩte ũtambĩte na wathĩkĩre Ngai, wathĩkĩre kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Kate Mama, "Please God, Bishop, hoya nĩ ũndũ wa atumia arĩa Marĩ athuri moire athuri aitũ na ũrogi. Athuri aitũ matwaragĩria ũru nĩ ũndũ wao ona mũndũ atekĩte ũru. Ngai, Ngai tũiguĩre tha nĩ gũtunywo athuri na njĩra ya magongona moru. Ũndũ ũcio wĩho ibuku-inĩ rĩrĩ, na ndĩramwĩre mũtigage mũtigage kwambaga kumbũria kagwacĩ gatarĩ kĩrĩa gatarĩ kahĩu, no Ngai witũ aromũteithia. Ũndũ ũcio wĩho nĩ programu namba cigana ĩyo? Nĩ, I mean point, nĩ point namba cigana? Nĩ point namba aha, namba 2. He, ĩyo nĩ namba 2. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria ũndũ ũcio kĩmama. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhotana na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega motugi, na Ngai witũ nĩ ekũigua ihoya ritũ, na Ngai witũ nĩ egwĩka, nĩ tondũ hwainĩ wa ũmũthĩ no nginya twarie mũgambo wa Ngai na no nginya ũrute wĩra. Mũgambo wa Ngai wario waragio ũkaruta wĩra. Susisu ũkoiga tune from Saudi, waiting for the word. Amen. Ngai akũrathime mũno, Susisu, na Ngai akũhotanire na agwĩke maũndũ mega motugi. Caroline Njeri Kabura ũkoiga oh yes, Ngai akũrathime mũno. Ndĩrenda ũmark hau harĩ Caroline Njeri Kabura na Hasoni, ũmenye nĩho twakinyia gũthoma message. Twakinyia rĩu, twaingĩra ho, tũgũthoma harĩ mũndũ ũreita wa Kĩũrũ Mwangi, na nĩ ndĩandĩkaga nĩ tondũ rĩngĩ nĩ tũracũnga tũkariganĩrwo, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na andũ acio angĩ. Ũmaki hau na nĩgetha tũtikae gũte time mũno, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo, na Ngai witũ nĩ ndĩretĩkia nĩ egwĩka maũndũ mega. Ũguo twacoka tũgũthoma kuma hau harĩa wa Kĩũrũ Mwangi, ona gũtuĩka no twakĩmĩhutia. Thirsty for the word God to use to minister to your children. Amen. Ngai akũrathime mũno. Tũgũkinyia hau na tuoka ĩyo noyo tũgũcokera. Ngai amũrathime mũno. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda na wega na ũtugi wa Ngai na nĩ mwatinda na ũhotani wa Ngai. Kiumia gĩkĩ nĩ tũkoretwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ na tũkaruta wĩra ta andũ mendanĩte na ta andũ me ndũgũ. Nĩ kũrĩ na andũ tũgĩte kĩrĩko nao, nĩ kũrĩ na andũ tũgĩte ngwatanĩro nao njega, tukaria, tukendana, tukaiguana. Na utangĩenda mũndũ ndũngĩhota kuohora mũndũ, ũtangĩenda mũndũ ndũngĩhota kũmũrathima. Ndingĩkũrathima ndĩrĩ na ũthũ nawe. Ũguo no nginya ngagĩa na ngoro njega yaku gũkwarĩria na mũgambo mwega umanĩte na kũrĩ Ngai, na Ngai ũcio akahotana na ageka maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku na Ngai ũcio nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩramenya na ũmũthĩ no tũgũthomanga, na nĩ ndĩramenya mũrĩ ona maũndũ maritũ, na maũndũ maya nĩ njũĩ aingĩ aitũ tũtingĩmona gwitũ makanitha-inĩ, no nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ kĩgongona kĩrĩa tũnengerete gĩa Theophilus nĩ twĩraga andũ maũndũ mothe na tũkamahithũrĩria hitho iria ciothe ihithĩtwo, na andũ magetaũkwo na makemenya na andũ magakũrana mũno wega na ũtugi wa Ngai, na Ngai ũcio nĩ ekaga maũndũ mega. Ngwenda twambe tũingĩre nawe harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Sekaria 1, Sekaria 1, kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka 14. Ndakwĩire niĩ nĩ ũndũ wa time yakwa ndiĩhotaga gũthoma yothe, ndiĩhotaga gũthoma yothe, no we tondũ wĩna time nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka maũndũ mega motugi. Na yakwa wahumbũria Sekaria ũnjĩre we nĩ wona yaku, no nĩ ndakĩona onani nĩ ithiaga rĩngĩ ũkarigwo kana ĩna ibuku rĩrĩa ũroiga. Twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka 14, Sekaria 1 kwambĩrĩria harĩa 14. Bwana asifiwe. Na tondũ ngwĩciria nĩ twakinya ho, nĩ ngũthoma na ngũthoma nginya kamũraini ga 17. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũkũhe ũtaũku na nĩ egũkũhe ũgĩ na nĩ egũkũhe ũmenyo. Maandĩko maroiga atĩrĩ, nĩ Sekaria 1 kwambĩrĩria 14. Sekaria nĩ harĩ Ezekiel na nĩ harĩ Zekaria. Ũyũ nĩ Zekaria, na ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa maguũrĩirio maũndũ ma igũrũ ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa ihinda rĩrĩ rĩhana. Marĩ Zekaria, mũndũ ũgwĩtwo Danieli na mũndũ ũgwĩtwo John na mũndũ ũngĩ, na ibuku rĩngĩ rĩho nĩ rĩora hanini, no ndarikana nĩ ngũkwĩra. Caitani no endaga gũtũiya maiyo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio mũraika ũcio tũraranagĩria nake aranjĩra atĩrĩ, no nginya wanĩrĩre uge ũũ, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, nĩ thitĩte ngoro na ngaigua kĩgoru mũno nĩ ũndũ wa Jerusalemu o na Sayuni. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana harĩa twambĩrĩirie thĩinĩ wa Isaia 47 kwambĩrĩria 1 gũka ũguo kũrĩkia. Nĩ ũraririkana harĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7 kamũraini ga 6, ũhoro wa andũ a nyũmba ya mũndũ. Rĩu nĩ twaingĩra ningĩ thĩinĩ wa kiugo gĩa gwĩkĩra ciugo icio hinya na kiugo gĩgũtwarana hamwe nawe, nĩ tondũ nĩ tũroigire ũmũthĩ nĩ tũkũhorohia hanini nĩgetha ũmenye Ngai nĩ aharĩrĩirie gũgũkũra, na nĩgetha wĩcokie ndundu na ngoro yaku, wĩcokie ndundu na meciria maku, ũmenye ũrĩa Ngai arenda na ũtue matua mega na marumu. Ndũkae kũka ũnjĩre nĩ ũgwĩka ũndũ niĩ ũngenie, ĩka ũndũ ũkenie Ngai. Tungata Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na Ngai ũrohora andũ arĩa marĩ ake. Na nĩ wega anyuĩ inyuĩ mwĩ YouTube-inĩ, inyuĩ mwĩ Facebook-inĩ, gwakorwo kwĩna kaũndũ kena gathĩna mũkoiga nĩgetha tũgakĩmenya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio mũraika ũcio tũraranagĩria nake aranjĩra atĩrĩ, no nginya wanĩrĩre uge ũũ, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, nĩngĩte nĩthitĩte ngoro na ngaigua kĩgoru mũno nĩ ũndũ wa Jerusalemu o na Sayuni. Ngai nĩathitĩte ngoro nĩ tondũ waku. Ngai nĩathitĩte ngoro nĩ tondũ wa Jerusalemu. Ngai nĩaiguĩte ruo mũno nĩ tondũ wa Sayuni, na akagĩa na kĩgoru mũno nĩ ũndũ wa Jerusalemu, na agĩte na kĩgoru mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ we nĩwe Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ. No ndũrahota kuma harĩa ũrĩ, tondũ nĩ wacinirwo, nĩ wakĩirio mwaki ũrĩa tũraragia ũhoro waguo. Mwaki ũcio ũgĩkuoha na ũgĩkũnyita, ũguo ndũhotaga kwĩhũgũra na mwena kana na mwena, na ndũhotaga kwĩhũgũra na thutha. Mwaki ũcio tũraragĩrio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo ithathatũ kamũraini ga 27 na 28, mwaki ũcio nĩguo wakũnyitire. Na andũ aya makũnyitire mĩgwate, bũrũri ũyũ wakũnyitire mĩgwate, itũũra rĩrĩ rĩakũnyitire mĩgwate, bamĩrĩ ĩno yakũnyitire mĩgwate, Ngai araigua nĩ, arauga nĩ araigua ũru mũno, na nĩkĩo arekereirie mũraika wake arie kiugo kĩrĩa kĩo, oige Ngai nĩ mũrakaru nĩ andũ aya magwatĩte andũ ake mĩgwate, na Ngai nĩ arenda andũ aya mohorwo, nĩ arenda andũ aya marekio moime mathĩna-inĩ ma mĩrimũ, moime mĩrimũ-inĩ ya diabetes, moime mĩrimũ-inĩ ya cancer, moime mĩrimũ-inĩ ya COVID-19, moime mĩrimũ-inĩ ya asthma na mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwetekaga nĩ thithi na kuoneka ta ĩ ya bata mũno marĩtwa macio makĩgwetwo. Ũyũ mwene hinya angĩkorwo nĩ araigua ũru nĩ Jerusalemu, na nĩwe Jerusalemu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũthagathagĩte mũraika wake oke anĩrĩre nĩgetha ũigue, nawe wĩharĩrie ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai abangĩte, na ndũkae gũcitacita, ndũkae gũcoka na thutha. Twĩrwo mũtumia Mũsamaria rĩrĩa anyuire maĩ marĩa mo, tondũ ndanyotokete nĩ maĩ ma gĩthima gĩa ithe wao Jakubu, gĩthima kĩu gĩtiamũrutĩte ũmaraya-inĩ, gĩthima kĩu gĩtiamuohorete kĩoho-inĩ, tondũ kĩarĩ kĩa ũndũire, tondũ kĩarĩ kĩa mũhĩrĩga wao. Mũhĩrĩga wanyu ndwĩkũruta kĩoho-inĩ, no mũhĩrĩga wa Jesu Kristo nĩ ũgũkũruta kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Mũtumia ũcio athire na rũgano ya ndini yao, kĩgongona kĩao kana kanitha wao. Ithuĩ kanitha witũ nĩ wakĩmenya tũtiĩkaga. Rĩu haha ti kanitha wa Theophilus, rĩu haha ti kanitha wanyu ũrĩa ũthiaga, haha nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrekereirio nĩ mũraika wa Ngai nĩgetha gĩgũkinyĩre kũgerera roho-inĩ wa Ngai, nĩgetha gĩgũkinyĩre gĩkuohore ũtekũina kanitha waku, gĩkuohore kĩnjohore itekũina kanitha wakwa, nyine kanitha wa matu-inĩ, tondũ ũcio nĩguo ũbataranĩtie mahinda maya ma marigĩrĩrio. Mũraika ũyũ akiuga nĩ ekũigua kĩgoru, Jehova akiuga nĩ ekũigua kĩgoru ona ũrĩa Jerusalemu ĩthĩnĩkĩte, ona ũrĩa Jerusalemu yohetwo. Mũthenya wa ũmũthĩ harĩa ũrũgamĩte nĩ tondũ nĩ wakĩirio makara magiragio kĩre, makara macinire magũrũ maku, nĩ ndĩretĩkia nĩ mekũhora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩa? Ningĩ ngagwatwo nĩ matũkũya nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ icio ciĩgangarĩte, tondũ rĩrĩa ndakoragwo itahĩkĩtwo nĩ marakara, o nĩ kuongerera mongagĩrĩra thĩna ũcio. Rĩrĩa Jehova atararakarĩrĩire biũ rĩ, andũ aya marathiagwo na mbere na kwagana, andũ aya marathiagwo na mbere na kũruta magongona ma ũhoi wa mĩhianano, andũ aya marathiagwo na mbere na kũingĩra thĩna-inĩ ũcio. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, marakara ma Ngai matirakinyĩte climax, no rĩu marakara ma Ngai nĩ makinyĩte climax. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũmenye ũrĩa Ngai arenda na ũmenye ũrĩa Ngai aroiga, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ marakara macio Matiakinyĩte climax na ndũrĩrĩ ciatũraga ciĩgangarĩte nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, tondũ Ngai ndahĩkĩtwo nĩ marakara macio. No rĩu marakara maya nĩ mahĩkĩte Ngai, marakara maya nĩ maiyũrĩrĩire mbakũri iria mũgwanja cia marakara, marakara maya nĩ maiyũrĩrĩire thĩ, na marakara maya nĩ makinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na igũrũ nĩ rĩharĩrĩirie Jerusalemu ĩno yohorwo, igũrũ nĩ rĩharĩrĩirie Babuloni ĩno yohorwo, nĩgetha tũthiĩ tũkĩinaga ũnene wa Jesu witũ, tũthiĩ tũkĩinaga ũtugi wa Ngai witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai witũ arohewo ũgoci mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tũcokere kamũraini ka 15: ningĩ ngagwatwo nĩ matũkũya nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ icio ciothe ciĩgangarĩte, tondũ rĩrĩa ndakoragwo itahĩkĩtwo nĩ marakara, o nĩ kuongerera mongagĩrĩra thĩna ũcio. No kuongerera mũrongerera ũhoi wa mĩhianano, no kuongerereka mũrongerereka mĩrimũ-inĩ, no kuongerereka mũrongerereka ikuũ-inĩ, no Ngai nĩ arĩ na anja itũ. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ hũgũkĩire Jerusalemu ndĩrĩiguĩre tha. Ndamwĩire ũmũthĩ nĩ tũkwambĩrĩria kũhorohia, nĩ tũkwambĩrĩria kũhorohia, tondũ rũciũ nĩguo tũgakorwo na ũrutani wa magongona macio. Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra atĩ Jerusalemu nĩ ndĩrĩiguĩrĩire tha, na nyũmba yakwa nĩ ĩgũcoka gwakwo thĩinĩ warĩo. Nyũmba ya ũhonokio nĩ ĩgwakwo thĩinĩ waku. Nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ magongona ma ndaimono, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ magongona ma ũhoi wa mĩhianano, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ ũrogi wa your sister in law, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ ũrogi wa your brother in law, nyũmba ĩno yamomorirwo nĩ in laws. Ngai witũ nĩ aroka kũmĩaka rĩngĩ. Ngai ũyũ nĩ aroka gwaka nyũmba ĩno hĩndĩ ĩngĩ, na nyũmba ĩno akĩmĩthagathaga kũmĩaka hĩndĩ ĩngĩ, no nginya wonekane we, na no nginya ũkorwo ho, nĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ ĩgwakwo na nĩ ĩgwakĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atĩ maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga 16? Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ hũgũkĩire Jerusalemu ndĩrĩiguĩre tha, na nyũmba yakwa nĩ ĩgũcoka gwakwo thĩinĩ warĩo, ona rũrigi rwa gũthima naruo rũtambũrũkio mĩako-inĩ ya Jerusalemu. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ũguo mwaka ũrĩa tũraka nĩ ũgwakĩka, nĩ ũkuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩkuohete, nĩ ũkuma thĩinĩ wa ũũru-inĩ ũrĩa ũtũrĩte thĩinĩ waguo, tondũ nĩ mwako tũraka, na mwaka ũyũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩrĩtie tũwake, na mwaka ũyũ wakwo nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo tũtiraruta wĩra ũtekũrutĩka, tũraruta wĩra ũkũrutĩka. Maandĩko makoiga atĩrĩ, nĩgetha ndĩkie kamũraini ga 17, no nĩ kũrĩ maandĩko mangĩ tũgũgĩthoma. Rĩu nĩ wathwo ningĩ ũcoke wanĩrĩre uge atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matũũra-inĩ makwa nĩ kũrĩcoka kũgacĩrwo mũno, nake Jehova acoke ahorerie Sayuni, na acoke ethurĩre Jerusalemu rĩtuĩke itũũra rĩake. Ũguo we nĩwe ũrethurĩrwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Gũtiramakania mathĩna marĩa ũgereire thĩinĩ wamo, mwaka ũrĩa Ngai arenda gũgwaka nĩ ũgwakĩka, gũthurwo kũrĩa Ngai arenda gũgũthura nĩ ũgũthurĩka, kĩoho kĩrĩa Ngai arenda gũkuohora thĩinĩ wakĩo nĩ egũkuohora, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi, na nĩ Ngai ũiguĩte mahoya na gũthaithana gwitũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũrerwo ũcoke wanĩrĩre uge atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, matũũra-inĩ makwa nĩ kũrĩcoka kũgacĩrwo mũno, nake Jehova acoke ahorerie Sayuni, na acoke ethurĩre Jerusalemu rĩtuĩke itũũra rĩake. Hau nĩho tũkwamba gũkinyia, na hau nĩho tũkwamba gũkinyia kiugo kĩu thĩinĩ wa Zekaria, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũgũteithia na nĩegũgwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩrenda kwamba kũingĩra maũndũ-inĩ mamwe ma marĩa tũrarĩ namo thĩinĩ wa ira, maũndũ mararitũhĩire andũ mũno, na maũndũ matũmĩte andũ marĩre mũno, na andũ marie mũno, na andũ mahingũkĩrwo mũno, na ndirĩ ndĩramarutĩra wĩra, nĩ gũthoma ndĩrathoma nĩgetha ũigue na ũnyite maũndũ marĩa harĩrĩirie, na nĩ maũndũ ndĩraharĩrĩria, ũgacoka ũkamona me woro-inĩ. Ona korwo ta rĩu andũ aya nĩ a kanitha wa Theophilus, nĩ ingĩroiga nĩo marariki information ĩno, ingĩmũbutĩte inyuothe, Pastor Grace, tondũ ingĩroiga nĩ mũraiya thiri yakwa. No Ngai witũ no mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa mararĩria andũ na maũndũ marĩa maratũma andũ macae nĩ maũndũ maritũ, na nĩ maũndũ methithi, na nĩ maũndũ tũtingĩrwo makanitha-inĩ, tondũ rĩngĩ harĩa ũragerera kana harĩa ũrathiĩ kuga kũrĩ ũrĩa ũkuĩtwo na kũrĩ ũrĩa ũmenyekanĩte. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrathomire ira, Ndĩrenda kuongerera maũndũ macio ndĩrenda gũthoma. Thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ ĩrĩa tũikaraga na thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ iria twĩ thĩinĩ wacio, bamĩrĩ yakagwo nĩ mũthuri na ĩgakwo nĩ mũtumia. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩingagĩrĩrwo nĩ kĩoho kana nĩ hinya wa ũmaraya. Na ĩngĩingĩrĩrwo nĩ hinya wa ũmaraya, mũthuri ũyũ atuĩke nĩ egũthiĩ na nja, ũkoraga airĩtu arĩa mena kũrĩa nja, nĩ ũrutani-inĩ rĩu ndaingĩra ũrutani-inĩ, nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno. Na nĩ ũkoraga maũndũ marĩa airĩtu aya mohĩgĩrĩra nĩ maũndũ mogo na ũragũri. Na mĩrimũ mĩingĩ ĩrwaragwo ya STD ĩkoragwo yumanĩte na airĩtu aya na nĩ roho. Na mũrimũ ũyũ ũikagio kũrĩ mũthuri ũyũ waku, ũgaikio kũrĩ mwendwa ũyũ waku, nĩgetha mahinda marĩa mwathiĩ kũgĩa na ngwatanĩro nake, mũrimũ ũcio agagũtigĩra. Mũthuri ageciria nĩ mũtumia kana mũtumia agagĩciria nĩ mũthuri. Ngwatanĩro ĩno ĩkaga, mũirĩtu ũrĩa akagĩa na kanya na akagĩa na kamweke ga kwĩnyitĩra mũthuri ũyũ. Atumia aingĩ mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte, ĩrĩ ya growth, ĩrĩ ya private parts, mĩrimũ yothe ĩrwarĩtwo, ĩrwarĩtwo nĩ tondũ yumĩte ũgo-inĩ na yumĩte ũragũri-inĩ na yumĩte na aya mena maroho marĩa mararagũra na maroho marĩa marĩ na thithi mũno mararutĩra mĩciĩ itũ mawĩra moru. No Ngai no atũteithirie na Ngai atũiguĩrĩre tha. Mũtumia akahũrwo na kĩmũrimũ kĩũru, akahũrwo na kĩmũrimũ gĩtaraereweka nĩgetha mũthuri wake akũnyire, nĩgetha mũthuri waku akũnyire, nĩgetha mũthuri waku akwagĩre kĩene. Thĩna ũyũ woneka thĩinĩ wa mũciĩ, mũciĩ ũcio ũka break na marriage ĩyo ĩgathira. Na ithuĩ tũgatũra mahoya-inĩ tũtekũmenya nĩ kũrĩ mũirĩtu wathire handũ ũgo-inĩ, nĩ kũrĩ mũtumia wa neighbor wathire handũ ũgo-inĩ, agĩũka agĩikia kĩroho gĩkĩ gĩa gũtũma mũtumia ũyũ anyararwo nĩ mũthuri wake, agĩũka agĩikia kĩroho gĩa gũtũma mũtumia ũyũ ameneke, na agĩcoka oho agĩikia mũrimũ, na atumia ngwĩciria nĩ mũkwaria na nĩ twarĩtie mũno, agĩikia mũrimũ ũrĩa ũngĩtũma ũmenwo rĩu biũ na ũtũme mũthuri waku oimagare na oimagare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũthira na nĩ ĩgũcoka harĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ruo rũĩywo nĩ mwene, thĩna ũyũ ũĩywo nĩ mwene. Na angĩkorwo Ngai oiga nĩ egwaka Jerusalemu hĩndĩ ĩngĩ, angĩkorwo Ngai oiga kiugo-inĩ gĩake nĩ eharĩirie gũcokereria Jerusalemu, egũcokereria Jerusalemu na ndetiga mũthuri waku na thutha, ndetiga mũtumia waku na thutha agĩcokereria Jerusalemu, na ndetiga mwana waku wa kahĩĩ na wa kairĩtu na thutha. Ngai ũyũ ndetiga. Ũguo mwako ũrĩa Ngai egwaka, egwaka mwako mũritũ na mwako mũrũmu. Ũgathiĩ ũgakoraga mĩciĩ mĩingĩ nĩ yagĩire na ndigano na nĩ yagĩire na mathĩna nĩ tondũ wa kĩgongona kĩogo kĩahandirwo handũ, mũirĩtu agĩkĩgĩra nĩgetha anyite mũthuri ũyũ, nĩgetha etongie nake, nĩgetha ehũnie nake kĩmwĩrĩ. Naguo mũrimũ ũgĩikĩrio mũtumia ũyũ, mũtumia ũyũ ũĩkaine, mũtumia wa kĩgongona, mũrimũ ũgĩikĩrio mũtumia ũyũ, agĩtũra na mathĩna maingĩ, akaga gwĩtaũkwo. Aingĩ nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno na thibitarĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩtaroneka, nĩ tondũ wa growth ciĩga-inĩ cia ũciari na maũndũ marĩa mangĩ. No Ngai wa igũrũ, tondũ mĩrimũ ĩno, this is not your portion, tondũ mĩrimũ ĩno yumĩte kusimu, tondũ mĩrimũ ĩno ĩthagathagĩtwo nĩgetha ĩthũkie ihiko citũ, na ĩthũkie kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ, na ĩthũkie kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, nĩ ĩgũtoma na nĩ ĩgũthira. Na wetĩkania na niĩ uge amen, tondũ nĩ Ngai ũrenda gwaka Jerusalem ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Ũguo ũcio nĩ mũrimũ wonekaga na ũgakoraga mũtumia nĩ akĩrwara, na ũgakoraga maũndũ macio nĩ moneka, na gũgaikara ũguo na gũgaikara ũguo, na mũthuri akahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, no ndarataũkwo nĩwe warehire kĩgongona gĩkĩ mũciĩ, kana mũtumia ndarataũkwo nĩwe warehire kĩgongona gĩkĩ mũciĩ, tondũ hatirĩ mũndũ ũtangĩkiumagara. Ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa airĩtu acio mananyita athuri ene nogo na ũragũri na makamahĩngĩca meciria. Ũgo ũyũ ndĩrenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 5, okorwo ndirahĩtia, na ũingĩre na niĩ narua ibuku rĩa Ezekiel 5. Na tũthome, mũreke tũthome. Na tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Na wakorwo wĩ hamwe na niĩ tafadhali uge amen. Na twakorwo nĩ tũroiga ũrĩa kũrĩ uge amen. Na Ngai witũ nĩ egũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa Ezekiel 5. Na nĩ njũĩ aingĩ aitũ nĩ megũkuiti rĩu oro-inĩ. Tondũ nĩ ũremenya na nĩ ũretaũkwo. No nĩ kaba gũtigio kĩũmbe kĩmwe kĩna riri na kĩna hinya wa Ngai gĩkuohorwo nĩ tondũ wa cioho ici. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel 5. Nawe we mũrũ wa mũndũ, wĩyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ, ũrwĩke o ta ũrĩa rwenji rwa mwenjani rwĩkagwo, wĩenje mũtwe naruo o na nderu, ningĩ ũcoke wĩyoere ratiri ya gũthima nayo ũgayanie njuĩrĩ ĩyo. Ũyũ nĩ mũrũ wa mũndũ, erwo eyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ, na arwĩke aũrũhũthĩre ũrĩa rwenji rũhũthagĩrwo, enje nderu, enje njuĩrĩ, enje mũtwe wake, enje nderu ciake, acoke oe ratiri ya gũthima. Haha nĩho airĩtu aya maiyagĩra njuĩrĩ, nĩho maiyagĩra athuri maiyo, acoke oe njuĩrĩ ĩyo, na akerwo agayanie njuĩrĩ ĩyo. Nakĩo gĩcunjĩ, ũkerwo, ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa wĩrĩtwo ũmĩgayanie. Ũgayanie njuĩrĩ ĩyo, nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩayo ũgĩcinĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ matukũ ma mũtharĩko mahinga. Ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatatũ ũkĩgũthe na rũhiũ ndwere ciothe ciakuo, nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩa gatatũ kĩũmbũrwo nĩ rũhuho. Niĩ na niĩ njomore rũhiũ rwa njora rũkĩrũmĩrĩre. Ningĩ woe tũcuĩrĩ tũtarĩ tũingĩ njuĩrĩ-inĩ ĩyo na ũgĩtuoherere gĩcora-inĩ kĩa nguo yaku. Ngwĩciria nĩ tũranyita. Ona ningĩ ũcoke woe tũmwe twatuo ũtũikie mwaki-inĩ thĩinĩ ũtũcinĩre mwaki-inĩ, naho hau nĩho mwaki ũkoima ũtonye nyũmba yaku yothe ya Isiraeli. Ũyũ nĩ Mũisiraeli athagwo ũrĩa egwĩka na njuĩrĩ. No andũ aya makĩoya basi ĩno, makĩoya script ĩno ĩgĩtuo yogo na ũragũri, na makĩgarũra kiugo kĩa Ngai. Moyaga njuĩrĩ cia athuri aya magaciohereria njora-inĩ ciao cia nguo, mohaga nderu cia athuri aya mageka maũndũ moru, na nĩ kũrĩ ũrĩa irigithagwo, nĩ kũrĩ magongona marĩa irutagĩrwo. Mũthuri ũcio nageria kwĩruta kĩoho-inĩ kĩu ũgakora ndũngĩhota. Ndikwenda kwaria maũndũ mariku mũno, no nĩ wega wĩthomere ibuku rĩu, nĩ tondũ rĩrĩa ũkũhũra thimũ nĩ tũkwaria, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ ndoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthuri waku anohwo kana mũtumia waku anohwo, ihinda nĩ ikinyu rĩa kuohorwo, tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie gwaka Jerusalem, na Ngai nĩ arĩ na ũrĩa arenda nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ũkoraga mũtumia nĩ aninwo hinya nĩ mũirĩtu ũcio mũhoi wa mĩhianano, na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ mĩciĩ yanagĩa atumia erĩ atatũ nĩ gũkoragwo na kĩgongona kĩa witchcraft. Mĩciĩ yanagĩa na atumia erĩ kana mũciĩ wanatuĩka polygamy, nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ kwagĩa na kĩgongona kĩa witchcraft, tondũ mũtumia ũmwe nĩ oimagaraga na akahũthĩra o maandĩko, mahũthagĩra o maandĩko, akoimagara agathiĩ kwĩyethera hinya wa gũtũma endwo nĩ mũthuri, na nĩendaga hinya wa, na nĩethaga hinya ũmwe wa kwagithia mũtumia ũrĩa mũkũrũ hinya, akamũhũra na roho wa tatha, akamũhũra na roho wa kũmeneka, nĩgetha ndakae kwendeka nĩ mũthuri. Na hĩndĩ ĩno, ũndũ ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria, wambĩrĩirio gatene. Na ũhoro ũcio nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ magereire mũno thĩinĩ waguo, na nĩ tũkũwaria na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ biacara-inĩ ĩrĩa mũthuri waku aigĩte kana wĩra-inĩ ũrĩa mũraruta, o kũu wabici-inĩ ĩyo nĩkuo mũthuri waku ombanĩte, nĩkuo mũthuri waku aroya mũirĩtu. Ũgakoraga wĩra ũcio nĩ waharagana, biacara ĩyo nĩ yaharagana, wĩra ũcio nĩ wathira. No wathira nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa mũirĩtu ũcio aingĩrĩte thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa mũirĩtu ũcio ahanda thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩyo, ona thĩinĩ wa mũthuri-inĩ ũcio waku kana thĩinĩ wa mũtumia-inĩ ũcio waku. Ngai arotũteithia na atwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ atumia nĩ mahũrwo na roho wa ũgũrũki, ũgakoraga mũtumia ũrarĩ mũtheru nĩ aremwo nĩ gwĩthamba, nĩ ahũrwo na depression, nĩ ahũrwo na roho wa ũgũrũki. Ũgakoraga mũtumia ũrarĩ na indo nyingĩ nĩ kũhurunjũka irahurunjũka, nĩ gũthira irathira. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩhandirwo nja ya kĩhiko, na kĩgongona gĩkĩ kĩhandirwo nĩ mũirĩtu akĩenda kũmomora na akĩenda kũwini ngoro ya mũthuri ũyũ. Ũgakoraga mũtumia nĩ agererio ruo-inĩ, nĩ agererio thĩna-inĩ, ũkahũrwo na ũkaga gwĩtaũkwo. Nĩ ihinda wakorwo wĩna mwarĩ wa nyũkwa ũgereire maũndũ ta macio, nĩ ihinda rĩa ũmwĩre, ihinda nĩ ikinyu rĩa Ngai gũkuohora. Tondũ gĩko gĩkĩ wĩnakĩo tikĩo warĩ rĩrĩa warĩ primary, tikĩo warĩ rĩrĩa warĩ secondary, ona wĩ college no tũkũĩ ng'ania witũ, nĩ tũĩ warĩ mũndũ mũtheru. No rĩrĩa wagĩire indo na ũkĩgacĩra, na rĩrĩa waciarire ciana ciaku ũkĩhana ta ciagacĩra na ciathoma, ũkĩhũrwo na roho wa gĩko, ũkĩhũrwo na roho wa kũmeneka, gũkĩrutwo magongona maritũ mũno nĩ airĩtu arĩa mena gũkũ nja, nĩ atumia arĩa mena gũkũ nja. Na ndirenda kuga nĩ atumia atherio na athuri nĩ mareka maũndũ macio. Ũhoro ũcio ũkaingĩrio na ũgakoraga mũtumia nĩ ameneka na nĩ atuĩka kĩndũ gĩtarĩ riri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkwaria ũhoro wa marĩtwa hanini. Rekei tũhoe. Ngai, we wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia, wĩkaga maũndũ na njĩra yaku na ũkonania ũhoro na njĩra yaku. We angĩkorwo nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩra kiugo-inĩ gĩaku atĩ Jerusalemu nĩ ĩgwakĩka. Kũrĩa guothe Jerusalemu ĩtharũkĩte, kũrĩa guothe indo citũ cioirwo ikĩigwo, irĩ njuĩrĩ, irĩ nguo cia thĩiniĩ, irĩ nguo cia igũrũ, magongona mothe ciarutĩirwo nĩgetha athuri na atumia mohwo, mĩrimũ yothe atumia meikĩirio na mĩrimũ yothe athuri maikĩirio, Jehova, nĩ ũgũtuohora thĩiniĩ wayo, na ithuĩ nĩ tũgwakĩka rĩngĩ nĩgetha tũhote gũgũtungata na tũhote kuga wĩ Ngai. Wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum 3:5, na nĩ ndĩramenya no tũgũthoma, na Ngai witũ akũrathime tu na ũkirĩrĩrie na ũmĩrĩrie, tondũ ũmũthĩ nĩguo tũroima haha na nja hanini. Nĩ ũkuma haha na nja. Nahum, ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum, na waingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa wakinya hau uge amen. Nahumu 3, nĩ wakinya ho. Nahumu 3, twambĩrĩrie harĩa kamũraini ga 5. Na nĩ ndĩramũprepĩte, nĩ ndĩramwĩte nĩ tũgũthoma scripture cigana ũna, ũguo ndũkae kũnoga na ndũkae gũgĩkua ngoro, nĩ tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai, na nĩrĩo ihinda rĩa wega wa Ngai, na nĩrĩo ihinda rĩa ũtugi wa Ngai. Rĩrĩa twambe tũcoke message-inĩ, nĩgetha twambe tũthome message, na nĩgetha tũigue ũrĩa andũ maroiga, na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ tũgũthoma thomete message, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũkinyĩte harĩa harĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩũrũ Mwangi, thirsty for the word God to use to minister to your child. Ngai akũrathime mũno, wa Kĩũrũ Mwangi, na akũhotanĩre. God child ũkoiga amen. Anirũgũrũ, glory to God, he is worthy to be praised. Fresia Dara, amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno. Anisia Njerũ ũkoiga amen, amen, amen. Naomi Kimathi ũkoiga amen and amen and amen. Alijei ũkoiga amen. Nĩ mũndĩritũ, praise God bishop. Tabuk ũkoiga we tuned. Morris Mbogo ũkoiga welcome bishop. Mĩrĩgĩtũ ũkoiga amen, amen. Na mĩrĩ ũkinye tene rũciũ. Perpetua wa maĩ ũkoiga amen and amen. Ngai akũrathime mũno, Perpetua wa maĩ, na Ngai akũgitĩre na akũhotanĩre mũno, na kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka mũtũrĩre-inĩ waku, thĩ ĩno ĩmenye kwĩ Ngai. Lilian Ihinga ũkoiga amen and amen. Morris Bogo ũkoiga amen, amen. Nimrod Bogua Mũirũri wa Isiri, karibu sana bishop. Ngai witũ no atũmenyereire wega, njetereire igũrũ rĩarie. Thanks bishop. Aha, mafundisho yako, amen. Ngai akũrathime mũno, Nimrod Mbũgua, na ũrutani ũcio nĩ wa Ngai witũ na ũrokinyĩrĩra andũ ake na andũ arĩa magereire mathĩna-inĩ maya. Nĩ ndĩretĩkia ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Magdalene Wangũi ũkoiga amen. Jasmine Mũgĩ ũkoiga amen, amen. Karibu sana bishop, na shukuru kufikia jioni hii, sifa na utukufu simurudie, amen. Ngai akũrathime mũno, Jasmine Mũgĩ. Margaret Wanjirũ, waiting for the word bishop. Aha, Ngai akũrathime mũno. Jane Kinyanjui, waiting for the word of God from our bishop, tuned from Gina Lord, feeling blessed for this evening. Ngai akũrathime mũno, Jane Kinyanjui. Susisu nĩ ndakuona, Esther Mwangi nĩ ndakuona, Charles Wanyuike nĩ ndakuona, Jimmy James nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno, Apostle and Jane no kũgoca, Sarah Blessed no kũgoca, aha, Ani Rũgũrũ, Natasha Jenga. You love the song. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Natasha Njenga, I hope mtarudia Bishop saa hiyo ingine. Amen. Ngai akũrathime mũno. Ngai atũhe kamwanya no tũgũcokera, no twende gwĩka ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩtũma ũiganĩre na wĩrirĩrie gũtũra Ngai-inĩ ũyũ, tondũ twana frustrate makanitha-inĩ, twanakorwo na iheo tũkaga gũcirutithia wĩra kanitha-inĩ nĩ tondũ wa kũhingĩrwo na nĩ tondũ wa kuohwo. Tũtikae gũkĩra atumia atungatĩri, tũtikae gũkĩra atungatĩri. Twanakorwo na iheo cia kũhoithia, cia kũinithia, iheo icio ikĩhinyĩrĩrio, igĩkinyithio makara, magũrũ maitũ magĩkinyithio mĩaki. Nĩ ihinda ikinyu rĩa mĩaki ĩno ĩhore andũ matungate Ngai. Jane Macharia ũkoiga, baba ndahoya o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, hitha Bishop Reverend Pastor Grace na Theophilus TV thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nigetha tũtũre tũnyuĩte maĩ matheru. Amen. Ngai akũrathime mũno Jane Macharia nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ. Ngai akuonekanĩre na agũtũranĩrie hamwe na nyũmba yaku, na wega na ũtugi wa Ngai igũikarie. Anicia Njerũ, praise the living God, Bishop Pastor Grace and all members ready to hear the word of God, tuned from Lauda Kariobangi. Nĩ wega mũno mũno Anicia Njerũ. Jimmy James, Ngai akũrathime. Lucy Mbũrũ, Magdalene Wangui, amen. Baba Teddy ũrĩ na ikuru, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Blessed Lady, praise God Bishop. Nĩ ngũcokia, tũracokia ngatho nĩ Ngai gũtũhe mũthenya ũngĩ tũcemanie kanitha kanitha-inĩ wa hwaĩ-inĩ. Be blessed Bishop for this service. Amen. Ngai arohewo goci. Mary Lobby, good evening Bishop. John Gachanju, amen. Ngai akũrathime mũno. Mark Kariuki, welcome Bishop and all members and new members. Amen. Member arĩa erũ moe moko igũrũ moige niĩ ndĩ mwerũ, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Na andũ nĩ mageretie mũno gwĩtanĩra mahoya maya, nĩ mageretie mũno. Mũndũ nĩ ateithagia mũrata wake akamwĩra ũka nguonie handũ tũgũteithĩkĩra, na tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kĩndũ kĩrĩa ndamũkanirie nĩ maandĩko ũrĩa moigĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 13, atĩ mũrũ wa nyũkwa cono kana mũrataguo kana mwarĩ wa nyũkwa angĩkwĩra mũthiĩ mũkarongorie ngai cia ũhoi wa mĩhianano, ũbatiĩ kũmugĩria na kũmũhũra na mahiga. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga. No mũndũ angĩkũnyita guoko akwĩra nĩ tũthiĩ tũkamathie ũthingu na ũtheru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, mũndũ ũcio nĩ mũrata waku na nĩ mũndũ wa bata ũtũũro-inĩ waku. Paul Gĩthĩnji ũkoiga, good evening Bishop, much tuned. Caroline wa Mũhu, Ngai akũrathime, nĩ njũĩ wĩ Dubai na Masilo, Ngai akũrathime na agwĩke wega na Ngai agũtoranĩrie. George Macharia, glory to God for making me his remnants, waiting for the God's message. Amen. Ngai akũrathime. Tabi Tabi, Mama Elaine, karibu Bishop, waiting to hear from the Lord. Amen. Ngai akũrathime. Eric Njoroge, tuned in from Doha, Qatar. Andy J no kũgoca, Goldchild no kũgoca, Jasmine Mugi no kũgoca, Jane Muriuki no kũgoca, Sally Pritchett no kũgoca. Ngai akũrathime Sally Pritchett na Ngai ahotanĩre ngoro yaku, ũgĩe na thayũ na ũgĩe na gĩkeno na wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Rekia kĩrĩa ũnyitĩte nĩgetha Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Anicia Njerũ no kũgoca. Mĩrĩ wa Njikũ, praise God Bishop, I well tuned from Saudi Arabia. Amen. Mĩrĩ wa Njikũ, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Favor C Blessed, karibu Bishop. Ũmũthĩ nĩ ndacererwo dadi na tuma na karĩko, no wĩra nĩ ũnyingĩhĩire mũno. Ũmũthĩ ndaga kahinda, no Ngai nĩ mwega na nĩ no amenyereire. Ngai agwĩke maũndũ mega. Na gũcererwo ti gũtĩra, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩceragĩrwo na gũtirĩ hĩndĩ gĩkũraga. No tũkwaria, nĩ wanjĩrĩte nĩ ũkũhũra, no no tũkwaria. Ithe ndũnaigua na niĩ kũrĩ mahũrire ndaga kuoya tondũ wa harĩa nyuma na ũrĩa nyuma. Caroline wa Mũhu no kũgoca. Simon Kariuki Pipeline ũkoiga wĩ tuned sana, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Nancy Kũng'ũ, Ngai akũrathime. Jennifer Kimani, karibu Bishop and team. Nake Nancy Kũng'ũ aroiga tuned in from London. Ngai akũrathime Nancy Kũng'ũ ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa London. Jennifer Kimani, karibu Bishop and team. Ngai akũrathime. Tuone mwathani tũtikone Bishop. Amen. Nĩ tondũ tũrĩ ahũthũ, tũrĩ ahũtu mũno na nĩ tũrenda kũhũnio nĩ Ngai kũhĩtũkĩra kũrĩ ndungata ya Ngai. Tuned from Washington, USA. Nĩ thengiũ Jennifer Kimani nĩ tondũ wa ciugo ng'ima, ciugo ciĩna Ngai, ciugo ciĩna ũhoreri na ciugo ciĩna thayũ wa Ngai. Anicia Njerũ ũkoiga haleluya. Salume Wanjiru ũkoiga haleluya. Simon Kariuki, thanks to Mom Lecho for singing happy birthday morning, nili appreciate sana. Welcome Bishop. Nĩ njiguire ũkĩinĩrwo happy birthday, no niĩ ndinatumũra kanua. Reke ngwĩre, niĩ ndinakũinĩra happy birthday tondũ ndinona keki. Aya na Grace mekũinaga tondũ tokorwo nĩ mekũrĩte gakeki, niĩ ngũkĩrĩte kĩ. But happy birthday Simon Kariuki, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda na matukũ marĩa tũhete. Natasha Jenga, Bishop, remember Mom, tomorrow she will be going for a heart surgery. Please keep her in prayers. Amen. Nĩ ndĩretĩkia he rĩtwa rĩa mamu wanyu nĩ tũkũhoya. Na twĩtĩkie Ngai nĩ egwĩka ũndũ na Ngai nĩ ekũhotana na canjarĩ-inĩ ĩno Ngai onekane thĩinĩ wayo. Ngai nĩ ang'aũranagia maũndũ, nũ wĩta Ngai? Ngai nĩ ekaga ũndũ nĩgetha egocithie na nĩ ekaga ũndũ nĩgetha eyonanie, na nĩ Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Yolanda Njerũ ũkoiga wĩ well tuned. Eric Njoroge, ririkana my mom ndakoretwo agĩkoma kuma my dad akua like 7 years ago, mkumbuke huwa anasumbuka sana usiku. God bless you and Reverend K. Ngai amũrathime mũno na agwĩke wega. Eric Njoroge, nĩ ũgũtũtũmĩra rĩtwa rĩa your mom na ndĩretiga ũcio ti ũndũ wa kawaida, na nĩ wega mũndũ kuma kaburi-inĩ tondũ arĩ o kaburi-inĩ mamu wanyu, no oima kaburi-inĩ kau dadi wanyu athikirwo, etĩkĩre na amũigĩrĩre moko amwĩre, "Mũthuri wakwa nĩ wahurũka, hurũka ũhoro na niĩ ndũkananyumĩrĩre cioneki-inĩ, ndũkananyumĩrĩre iroto-inĩ, ndikwenda gũkaranĩria nawe tondũ Ngai wakwa nĩ Ngai wa arĩa me muoyo." Nĩ ekũhurũka ũhoro nake etĩkĩre kuma kaburi-inĩ, etĩkĩre gũcoka mũciĩ. Ĩyo nĩ counseling stroke deliverance na ĩbataraga time enough nĩgetha mũndũ ũcio ndũkone tarĩ gũkĩga na ndũkone tarĩ ũrimũ. Nĩ roho wohaga mũndũ wa gĩkuũ, onawe ũkahana ta ũkuĩte, ũgakoragwo ndũroima harĩa arĩa akuũ marĩ. No Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na nĩ atũmĩte tũhĩgĩrĩre maũndũ-inĩ macio na nĩ tũkũmũteithia na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ ũkuoya namba yakwa na no ũhũre thimũ rũciũ, nĩ ndĩramenya nĩ ngakorwo nyitanĩte hanini, no ũhũre thimũ mũthenya ũrĩa ũgũkorwo wĩ free na ndĩretĩkia nĩ tũkwaria na iyo mamu nĩ egũteithĩka. No cio mamu wao arathiĩ surgery, nĩ ngwendaga twambe tũhoe tũtikae kũriganĩrwo. Tacokie thutha hanini, ndiũĩ kana nĩ aririkana gũtũma rĩtwa rĩa mamu wao nĩgetha tũmũhoere na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Githĩ ti mũndũ ũgwĩtwo Natasha Jenga? Reke tũhoe. Ngai, ta ũrĩa ũtũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndaneana nyina wa Natasha moko-inĩ maku. Nĩ arathiĩ surgery mũthenya wa rũciũ. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria gĩtanda kĩrĩa agakomera na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Moko mothe makamũhutia, manas ma ndagĩtarĩ, ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga thibitarĩ-inĩ ĩyo agakorwo arĩ. Ndamũhitha wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai. Hotanĩra mũtumia ũyũ, Mwathani, wĩgocithie nake, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai witũ arogocwo mũno. Ndĩrona message ici no nyingĩ rĩu, ningĩ nĩ ũkũmaka rĩngĩ, tũgũcithoma maita matatũ. Tũkinyĩtie ha nĩgetha tũmenye tũkũmakĩra ha? Eric Njoroge, Twakinya kwĩ Eric Njoroge, ũcio nĩ ũhoro ũkũbatara kwario tondũ ĩyo ti counseling na tũteng'eraga kũrĩ counselors no tũgakora rĩngĩ tũtirateithĩka. Ĩno nĩ deliverance stroke counseling, tondũ deliverance njega kana counseling njega nĩ ya mũndũ ũngĩhota gũgwĩka nginya deliverance. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Blessed Grace, good evening, Bishop John, karibu. May our Almighty God give you more strength as our Heavenly Father akikutumia uwe chombo chake by the help of the Holy Spirit of God. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega, Blessed Grace, na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũkwamba gũkinyia hau harĩ Blessed Grace, tũke hau Steve Veronica, hau nĩho tũkwambĩrĩria no mark ũhoro-inĩ ũcio mũndũ ũgwĩtwo na Facebook nayo nĩ tũgũthoma continuous. Nĩ ndĩretĩkia andũ no marakĩ like page, andũ no maraingĩra na andũ no marathikĩrĩria live Facebook, live YouTube, na Ngai witũ no ekũhotana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 5, tũthome kiugo kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie gĩa gũthagathaga meciria maitũ, gĩa gũthagathaga ngoro ici citũ, gĩa gũthagathaga atĩ nĩ tweharĩria gũkũra, nĩ tweharĩria kuma, nĩ tweharĩria kuohorwo, na nĩ tweharĩria rĩrĩ gũtua matua, tondũ haha nĩ mũndũ gũtua matua ma kuma kĩoho-inĩ, ma kuma cioho-inĩ ici, ma kuma magongona-inĩ maya, nĩgetha tũregane na mĩrimũ ĩrĩa ĩ gwitũ mũciĩ. Mĩrimũ ĩngĩ ĩrwarĩtwo nĩ athuri nginya magakua ti mĩrimũ ya kawaida. Mĩrimũ ĩngĩ ĩrarĩtwo nĩ atumia nginya magakua ti mĩrimũ ya kawaida. Mĩrimũ ĩngĩ ĩrwaragwo ũgakoraga bamĩrĩ yarwara mũrimũ wa kansa yothe nĩ mathira na othe nĩ mathikwo, atĩ ona kwaiguĩkana hau nja nĩ bamĩrĩ ya ng'ania ĩna mathiko, o nĩ arĩa marwaraga kansa, o nĩ arĩa makuaga nĩ kansa, nĩ arĩa marwaraga diabetes. Acio nĩ matũrigithirie, tũtimenyaga nĩkĩ mekire. Marwaraga diabetes othe, marwaraga hypertension othe acio. Ũhoro wao tũkamenya tene nĩ mwaki wakirio, no mwaki ũcio nĩ ũkũhora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ itigũkinya makinya marĩa tũkinyĩte, na ithuĩ tũtigũkinya makinya marĩa aciari aitũ makinyire, tũtigũkinya makinya marĩa aguka aitũ makinyire, tũgũkinya makinya ma Jesu Kristo, tuohorwo cioho-inĩ ici. Angĩ nĩ ũkoraga nĩ marwara mũrimũ wa ũgũrũki, ũgakoraga mũirĩtu agimara ona agĩthiĩ kũhika ũgakoraga nĩ ora, nĩ agũrũka, nĩ anyitĩkana, nĩ anyitĩka. Mwanake agĩthiĩ kũhikania ũgakoraga nĩ ora, nĩ agũrũka na nĩ agũrũka. Gũtuĩkaga acio nao matiĩkaga ũhiki wa kanitha, acio matiĩkaga ona, tondũ megũbanga ũhiki wa kanitha no nginya ũmwe wao arĩgũrũka, no nginya kũrĩkua mũndũ, no nginya kũrĩoneka thĩna wa mũthemba ũcio. Tũtiroĩ na tũtirataũkĩtwo atĩ nĩ mĩaki yarirwo, nĩ mĩaki yakirwo, na mĩaki ĩno nĩ mĩhiũ mũno na nĩ mĩrũrũ mũno na ĩ ruo mũno, no mĩaki ĩno nĩ ĩkũhorio nĩ Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Mĩaki ĩno nĩ ĩkũhorio nĩ ũrĩa ũhotanaga mbara. Nĩ njũĩ andũ nĩ magereire ruo-inĩ, atumia nĩ matigĩtwo marĩ a ndigwa nĩ athuri ao gũkua matakinyĩtie matukũ, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa mũrimũ gĩaikirio kwao mũciĩ, kĩahandirwo kwao mũciĩ gĩa kũrĩaga. Na ũgakoraga andũ mararĩ atongu mũno na andũ mararĩ na hinya mũno, no nĩ mathĩna, na mathĩna nĩ tondũ wa mũrimũ. Nĩ macoka harĩa on the scratch, na macoka harĩa kĩambĩrĩria-inĩ tondũ wa mũrimũ. Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai ũyũ mwĩhokeku nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ egwĩka, na nĩ ekwerũhia maũndũ mothe matuĩke merũ. Ũgakoraga mũirĩtu agĩa kana ka mbere, ga kerĩ, na ga gatatũ, na ga kana, na ga gatano, na ti mũhiku, ũrĩa mũkũrũ wa kerĩ taguo, wa gatatũ taguo, wa kana taguo. Ũgakoraga kwĩna ciana mĩrongo hakuhĩ ĩtandatũ, no ciana icio nĩ cia airĩtu atandatũ maciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe, no gũtirĩ ona ũmwe wa ithe na ũngĩ, gũtirĩ ona ũmwe wĩna mũthuri, no nĩ gũkoragwo athuri a gũciara no ti athuri a kũrera. Ngai ũyũ arotuohora cioho-inĩ ici, Ngai ũyũ arotuohora mathĩna-inĩ maya, Ngai ũyũ arotũruta ruo-inĩ rũrũ, nĩgetha Ngai egocithie na eyonanie. Ũgakoraga maũndũ nĩ maritũha mũno thĩinĩ wa mũciĩ, ũgakoraga mĩrimũ ĩngĩ yarwarwo nĩ aciari no ĩyo ĩrarwarwo nĩ ciana. Ũgakoraga baba wanyu akuire nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Akuire nĩ cancer. Ona brother itũ ĩrĩa ngũrũ arakuire nĩ cancer, my sister ũrĩa mũkũrũ arakuire nĩ cancer, ona kana ka my brother karakuire nĩ leukemia, ona kana ka my sister karaku hĩ. Ngai witũ nĩ harĩ na ũndũ egwĩka. Ruo rũrũ nĩ rũgũkinya mũthia, thĩna ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia, tondũ Ngai witũ nĩ egũtuohora. Ũgathiĩ ũgakoraga rĩngĩ mũciĩ nĩ warathimwo mũno, nĩ wambatĩra, ona nĩ ũranyita mbeca mũno na moko maku, no ndũrĩ ũndũ ũreka na mbeca icio. Ũgeragia kuoya karamu gwĩka ithabu, nyuma na 200,000 rũcinĩ, 200,000. Rĩu ndĩraria ũhoro wa atumia mũno, athuri tũtiũragio mũno na twahũthĩra mbeca, tondũ nĩ twĩhiũragia tũkoiga nĩ ithuĩ tũretha. Mũtumia nĩ ekaga mathabu, thire ndagũra wigi ya 20,000, ndagũra maguta metagwo ma ma kĩ, ma Nivea ma 5,000, ndagũra kĩna, ndagũra deodorant, na ndarora hũthĩrire 30,000. Ngiri ici ingĩ 170 ithire kũ? Nĩ ihurunjirwo nĩ ndaimono, nĩ ihurunjirwo nĩ caitani. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotuohora. Kĩrĩa Ngai witũ ekũrekereria moko-inĩ maya maitũ gĩtuĩke gĩa kũnyita moko na gĩtuĩke ũteithio. Kĩrĩa kĩhunĩte nĩ kĩhunĩte, no Ngai nĩ ekũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, na Ngai ũyũ nĩ ekwĩgocithia na nĩ egwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ njũĩ wĩ ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoretwo ũritũhĩire andũ mũno, na nĩ kũrĩ andũ tũkwarĩtie nao mũno ũhoro ũcio na uma kĩrĩa-inĩ, nĩ ũhoro wa ciana gũcenjio marĩtwa marĩa cituĩtwo kana marĩa ciĩtagwo. Ũkoraga mũirĩtu nĩ agĩa kana e wa mweri ũmwe ateo nĩ mũthuri, na aragetaga mother-in-law wa kũrĩa arahikĩte. Akinya kwao mũciĩ agacenjia rĩtwa. Rĩtwa rĩu no rĩgakorwo na thĩna matukũ-inĩ ma thutha rĩngĩaga kũrutĩrwo wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũgakoraga nĩ wahika kũndũ ũretwo Njeri, mother-in-law aretwo Njeri, gũgatuĩka ndũngĩgĩciara na ũgatuĩka ndũngĩtana Njeri. Ngwĩciria maũndũ macio mothe nĩ mũgereire thĩinĩ wamo. Ũgakoraga marĩtwa maya mena hinya na marĩ na ũritũ wamo, tondũ nĩ rĩagarũrirwo rĩtwa rĩrĩa rĩkĩgarũrwo, ũgĩtwo rĩtwa rĩngĩ hihi rĩtekwagĩrĩire, kana ũgĩtwo rĩtwa rĩrĩa rĩkwagĩrĩire, no rĩtwa rĩrĩ thutha-inĩ rĩgoka rĩga claim rĩtwa rĩarĩo, rĩkoiga we wetagwo Njeri, we warĩ Njeri witũ, na Njeri witũ nĩ ahoyaga mĩhianano, Njeri witũ nĩ kũrĩ wĩra arutaga. Ĩhĩ, ũkũgerera thĩna-inĩ o ta ũrĩa Njeri ũcio watuĩtwo wacenjirie rĩtwa agereire. Mwathani arogocwo mũno. Maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ tũgerete thĩinĩ wamo, na nĩ maũndũ matũgereirie ruo mũno. Ũgakoraga Thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ kwarĩ ũhoro wa gũcokio marĩtwa, nĩ kwarĩ rĩtwa ta Njoki, nĩ kwarĩ rĩtwa ta Kariũki, ũrĩa ũgĩkuĩte agakĩriũka, Njoki nĩ gĩcokio, ũguo nĩ tũgĩthomaga na nĩ tũkĩmenyaga ũguo. No ũgakoraga marĩtwa maya nĩ maragĩa na thĩna. Njoki ũcio ũngĩ o harĩa akuĩrĩire, ũgakoraga Njoki ũyũ noho arendwo akuĩrĩre, tondũ Njoki ũcio makinyaga hau mageka atĩa? Magakua. Ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ kũruta igongona rĩa gũtheria marĩtwa maya twĩtagwo. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na ũndũ wa gũtigithũkania na tata witũ arĩa tũnĩmĩtwo, na guka witũ arĩa tũnĩmĩtwo, na baba witũ arĩa twĩtithanagio nao. Ta rĩu rĩtwa Gĩthirĩ, rĩtwa Gĩthirĩ gwitũ nĩ rĩtwa rĩa mang'ũrĩ, nĩ rĩtwa rĩa mathirĩ, na rĩthiĩ ona ũgakora nĩ ndang'ũrĩka ngerũ makĩni, ndaririkana ndĩ mũhonoku, tondũ nĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩkinyagĩra, nĩ rĩkinyagĩra ũrũrũ warĩo, nĩ rĩkinyagĩra mathirĩ marĩo, nĩ rĩkinyagĩra ũru warĩo, na ũngĩaga kũ work on it, rĩtwa rĩu no rĩkũgũithie, na rĩtwa rĩu no rĩkũgerithie ngero, na rĩtwa rĩu Gĩthirĩ nĩ rĩrĩ thĩna warĩo. Gũtirĩ gĩthirĩ wĩ magego wĩ mĩaka 12 moimaga mothe tene. Njĩraga Ngai, woi mwathani nĩ thengiũ, tondũ nĩ ndakinyia bote na rĩtirĩ rĩroima. Ngera Ngai nĩ thengiũ, no nĩ tondũ wa kĩ? Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩarutĩirwo wĩra na rĩkĩamũkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na rĩgĩtherio, na ngĩtigithũkania na andũ arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twetagwo na nĩ aira. Niĩ nginya na mathiko gwitũ nĩ njagaga gũthiĩ, tondũ nĩ nderire Ngai ũrĩa werire Iburahĩmu athame oime kũrĩ andũ ao nĩgetha ndungate rũrĩrĩ rũrũ, ndigithũkania na kĩhumo gĩkĩ. Ona ciama cia cousins ndithiaga na ndigathiĩ, na ndĩ mũhonoku. Tondũ nĩkĩ? Mwathiĩ kũrĩa gwĩ kĩgongona kĩrurumũkaga kĩa ũiru, kĩgongona gĩkĩ gĩkambarara, gũkonekana gĩthiri ũyũ wa nding'ũri rĩ nĩ aratamba mũno, gĩthiri ũyũ wa mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ nake arĩ o thĩ, ũyũ nake rĩ ũyũ ndaramenyeka wega. Ũgakoraga nĩ kwahandwo kĩgongona kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kaini thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩno, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa tũrathomire thĩinĩ wa Mika mũgwanja ithano ithathatũ, atĩ andũ arĩa mangĩkũgera ngero no andũ a nyũmba yaku kĩũmbe, andũ arĩa mangĩenda ũthĩne na ũthire no andũ arĩa magwĩtaga wũing'ania witũ, no andũ arĩa makũrigicĩirie nĩ brother ciaku, nĩ cousin ciaku, nĩcio ciyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru, nĩcio ciyũrĩtwo nĩ roho wa rũmena. Tondũ angĩona moragia atĩrĩrĩ, ĩng'ania witũ ahĩtũkĩire ha? Na andũ makarumwo, airĩtu angĩ nĩ marumĩtwo nĩ amamawe, makerwo, nĩ ciana iria cia ng'ania witũ, marĩa nĩ maraya, matikahika na matingĩiga mĩciĩ. Ĩĩ, nĩ mahingũrie maitho mone Ngai akĩhoria mĩaki. Mĩario ĩyo yarĩtio nĩ tondũ wa maitũguo gũciarĩra riko-inĩ, mĩario ĩyo yarĩtio nĩ ĩratoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na we nĩwe Jefitha, mwana ũcio waciarĩire mũciĩ, ririkana nĩ Jefitha wa ihinda rĩrĩ, oimagarie kiugo kĩa Ngai na andũ nĩ mekũmwetha. Tondũ onake Jefitha aciarĩtwo nja ya kĩhiko, na nyina ahikĩte na Jefitha thĩinĩ wa tiriri bũrũri, na ahika na mwana ũyũ wetagwo Jefitha. Ihĩĩ cia nyũmba ĩyo iria ciaciarirwo nĩ mũthuri ũcio cikĩambĩrĩria gũtindĩka Jefitha, ikĩmũtindĩka, ikĩmũtindĩka. No rĩrĩa eherire thĩinĩ wao, maandĩko moigaga athire gwĩturanĩra na andũ arĩa monganagia mĩũkũ. Andũ arĩa monganagia mĩũkũ nĩ kuga atĩa? Nĩ arĩa makuaga makũnia mecorete macoka ma mairũ na merũ, nĩ macũkũra, reke tũhũthĩre kiugo kĩu nĩgetha ũnyite. No Jefitha athiĩ kũrĩa cũkũra-inĩ agĩtuĩka mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa macũkũra. Mbara rĩrĩa yarũrire nyũmba yao, ihĩĩ cia nyina ikĩmenya, na kaĩ Jefitha witũ arĩ njamba-ĩ. Ũguo rĩrĩa ũrĩgimara na rĩrĩa ũrĩneneha na rĩrĩa ũrĩgacĩra, nyũmba yanyu no ĩrĩũka gũgũcaria ona angĩkorwo nĩ yagũtengete. Mamaguo ũcio wanakũruma no aroka gũgũcaria, tataguo ũcio wanakũruma na akoiga ndũrĩ kĩene nĩ arĩũka gũgũcaria, tondũ nĩ arona mũthoni witũ nĩ agacĩrire, tondũ nĩ arona wanjirũ witũ nĩ agacĩrire, nĩ arona kĩmani witũ nĩ agacĩrire. No rĩrĩa agũthinĩkanagia na rĩrĩa akwĩraga ciugo ndũrũ, ndamenyaga nĩ ũgatuĩka mũndũ kũrĩ. No tondũ igũrũ nĩ rĩgũtuĩte mũndũ kũrĩ, nĩ ũkũhota kũgũra tũmaĩ twa ngirathi, nĩ ũkũhota kũgũra kamũgate kamwe, nĩkĩo megũka makũinamĩrĩre. Ririkana ona Jusufu, na haha harĩ ũndũ andũ matanyitaga. Jusufu iria iria ciamũingataga na iria ciamũkagĩrĩra iroto-inĩ, ũririkane Jakubu arĩ wa atumia igana, ũmenye nĩ kĩhĩĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ na kĩrĩkũ kĩamũkagĩrĩra, na nĩ kĩhĩĩ kĩrĩkũ kĩamũteteire, gĩkiuga ĩhĩ nĩ tũtigei kwamba mũrũ wa maitũ, nĩ tũtigei kũmũraga, nĩ tũtigei kũmwĩka ũũ, nĩ tũtigei kũmũikia irima, rekei tũmwenderie Aisumaeli. Na andũ aya arenderio Aisumaeli, ũririkane no mũhĩrĩga wa Iburahimu, Mũisumaeli, tondũ nĩ Isumaeli, ũririkane no mũhĩrĩga ũguo athire handũ harĩa andũ mendaga thakame kao, na nĩkĩo athiaga atambĩte, atambĩte, atambĩte. Ngai witũ nĩ egũtũnyitithania na andũ arĩa marĩa thakame ya Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, tũthiĩ tũtambĩte ũguo Jusufu atambire. Mũndũ ũgwĩtwo Jefitha athiĩ nyũmba-inĩ ya ithe, Akĩrũa mbara na akĩhotana, othe makĩmwĩta habari ya bwana mkubwa. Ũguo nawe nĩ maroka gũkũinamĩrĩra. Tiga kũmaka nĩ irumi iria mamu wanyu arumagwo, tiga kũmaka nĩ irumi iria baba wanyu arumagwo, nĩ kũmũrĩra na thĩna nĩ tondũ arĩmagia mabuti. Thoguo mũkũrũ ena ngari nene na maũndũ manene. To gũkorwo kwanyu irio ciaitagwo rũgiri-inĩ ta ũrĩa gwitũ ndonaga igĩitwo nĩgetha tũthiĩ tũnganie, to gũkorwo wanagerera thĩna-inĩ mũritũ na andũ makona ta ũtangĩtobora. Ihinda nĩ ikinyu, mwaki ũcio wakĩirio, makara macio makanĩte, Ngai ũyũ oke ahorie makara macio na ũhote gũtamba ũthiĩte ũthiĩte nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra andũ ake na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Mũndũ ũyũ wa Ngai wĩ harĩa ũrĩ, tiga kũigua wĩna ruo, tiga kũigua wĩna thĩna, rekia rũmena rũrũ menete tata wanyu naruo, rekia ruo rũrũ menyete thoguo naruo, tondũ nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ thoguo mũnyinyi, thoguo mũkũrũ nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ, tataguo nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ, cũguo nĩ akũgerithĩirie ruo-inĩ. Angĩ manerwo makagimare nĩ macũwe, makorora makamonyoka. Ruo rũu no rũtũraga thĩinĩ waku, nĩ mwaki. No Ngai ũyũ ũtũraga muoyo nĩ aroka kũhoria mwaki ũyũ, na nĩ aroka gwĩka maũndũ mangĩ merũ, na nĩ aroka kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania andũ arĩa mahikĩte na ciana. Ciana ici ikoragwo irĩ ciana cia kĩrathimo na nĩ ciana cia Ngai. Nĩ wa Jefitha, nĩkĩo ndahũthĩra rĩtwa rĩrĩ Jefitha, tondũ andũ aingĩ matikũranaga Jefitha ahikĩte, ahike, nyina ahikĩte atĩa, no ahikĩte na mwana ũcio. Ũguo nĩ mwana waciarĩtwo nja-inĩ ya kĩhiko kĩrĩa acokire kũhika. No mwana ũcio nĩwe watuĩkire mũthamaki, nĩwe watuĩkire mũhotani, nĩwe wendirwo mũno, onokorwo ihĩĩ cia nyina nĩ ciamũtindĩkaga, tondũ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩo magũtindĩkaga magagũikia na nja nĩgetha weherere. Angĩ nĩ mĩgũnda marũagĩra, angĩ nĩ ũtonga marũagĩra, no nĩ ũthiaga na kũu nja, Ngai akahingũra mũrango, ũkerathimĩrwo na ũkonekanĩrwo nĩ Ngai, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana, na ũtugi wa Ngai ũkonekana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda tũhutie hanini mũno ũhoro wa Nahumu, na ndĩretĩkia mathaa maitũ no mathiu, na nĩ njũĩ andũ no maranyotera kiugo gĩkĩ, no Ngai witũ no mũtugi na mathaa nĩ make. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Nahumu 3:5, atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, nĩ ngũũkĩrĩire na nĩ ngakũheta nguo ikũhumbe ũthiũ, njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, o na ngũconorithie harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aconorithie ihumo ici citũ. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aconorithie arĩa maikirie mĩrimũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aitũ, gatagatĩ-inĩ ga atumia aitũ, gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ. Magongona mothe mahandirwo mohoi wa mĩhianano, Ngai nĩ aroka kũng'aũrania, nĩ aroka gũconorithia mĩhianano ĩyo, nĩ aroka kũheta andũ aya nguo, nĩ aroka kũmaũra na kũmenyekane ng'ania tondũ ũmuonaga rĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano, ng'ania tondũ ũmuonaga rĩ, hĩ, maũndũ marĩa mekĩkĩte gwake tiga, maũndũ marĩa agereirie andũ nĩ maritũ. You see, maũndũ macio mothe nĩ megũka na Ngai witũ nĩ egũkinyia maũndũ maya mũthia. Nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, ndũme ũthahe na ũkũragĩrwo maitho, na ũkũragĩrwo maitho magakũrĩra na moige atĩrĩ, hĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihoru-ĩ, na ũgakirĩrĩria. Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Anga we nĩwe mwega gũkĩra no Amoni, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gatagatĩ-inĩ ka njũũĩ, o rĩu rĩrigiicĩirio nĩ maaĩ ma ndwere ciothe, ningĩ rĩkairigĩrwo nĩ Rũũĩ rwa Nili, naruo rũthingo rwarĩo rũgatuĩka nĩ maaĩ maingĩ. Githĩ ndũraigua? Wee tiwe mwega, wee tiwe mwagĩrĩru gũkĩra matũũra maya maretwo No-Amoni, matũũra maya mairigĩirwo, matũũra maya maretwo Nili. Ngai nĩ aroka gũkũirigũrĩra, na Ngai agĩkũirigũrĩra, kĩrĩa gĩothe ũkoragwo ũtahĩte nĩ kiumaga gĩgathiĩ. Ngai airigũrĩra Amisiri, amairigũrĩra, marekirwo nginya mbakũri ciao cia thahabu cikuo nĩ Aisiraeli na magĩthiĩ nacio, tondũ ihinda nĩ rĩkinyire rĩa Ngai kũirigũrĩra andũ aya aganu, rĩa Ngai kũirigũrĩra matũũra maya, rĩa Ngai kũirigũrĩra mĩciĩ ĩno ĩtũrĩte yohete andũ a Ngai. Ihinda nĩ ikinyu ũirigũrĩrwo, na ihinda nĩ ikinyu, ihinda nĩ ikinyu we wohorwo nĩgetha ũhote gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Marĩtwa maitũ marĩa twĩtagwo nĩ marĩtwa maritũ na nĩ marĩtwa me thithi mũno, no nĩ marĩtwa mabatiĩ gũthambio na matherio. Itũũra rĩrĩ nĩ rĩbatiĩ kũirigũrĩrwo, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩbatiĩ kũirigũrĩrwo nĩgetha rĩthambio na rĩtherio, tondũ rĩakinya handũ fulani nĩ harĩ kĩndũ rĩtwa rĩrĩ rĩtagia, nĩ harĩ kĩndũ ũthamaki wa rĩtwa rĩrĩ wĩtagio, tondũ nĩ kũrĩ na hinya wa marĩtwa. No Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũ gũtuĩka maũndũ mega. Nĩ ũkoraga andũ nĩ marathiĩ, nĩ tũkwaragia na na mũmemba ũmwe wa kĩgongona gĩkĩ, akanjĩra kwao kwĩ marĩtwa bani, no mothe nĩ gũcenjio. Akanjĩra rĩu ũhoro wa rĩtwa ta ngaracũ. Ngaracũ nĩ ikaragacũ ici cia kũgwa thĩ, ũgakoraga nĩ ta mĩatũro. Ũguo mũndũ ũcio mũtũrĩre wake ũgũtũra ũhana ngaracũ, na marora makona nĩguo. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ na nĩetwo mũgũre, ũcio nake egũtũra agũrĩtwo, agũrĩtwo mĩciĩ 9 na nuthu, atigĩtie ningĩ ĩngĩ 9 na nuthu angĩgakue, tondũ ena mĩaka 35 na ahikĩte kũndũ kũingĩ, tondũ atuĩkire mũgũre. Nĩ wega gwĩtigithũkanagia na marĩtwa maya. Nĩ kũrĩ angĩ metagwo njũgũ-inĩ, acio matũraga gĩthaka kũrĩa njũgũ-inĩ, kũrĩa njũgũ-inĩ matũraga njũgũ-inĩ gĩthaka-inĩ. Nĩ wega gwĩtigithũkania na matũra maya na marĩtwa maya, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũtũhonokia. Nĩ harĩ rĩtwa ngwendaga kũhũthĩra na ndũkamake mwarĩ wa ithe witũ, rĩtwa rĩa gĩthu. Nĩ mũrimũ wokĩte bũrũri-inĩ wa Kenya tene mũno, na andũ magĩtwo gĩthu, metanagio na mũrimũ ũcio wa gĩthu. Rĩu andũ aingĩ ona ũmũthĩ ũyũ matũraga mathuĩte, ng'ombe ciathiĩ kumĩra tondũ metanirio na mũrimũ igathua, ũtonga waku wathiĩ kumĩra ũgathua, ciana ciaku ciathiĩ kumĩra igathua. Marĩtwa macio nĩ tũbatiĩ kũmarenga na twĩre Ngai atũgarũrĩre marĩtwa maya, atũhe marĩtwa mangĩ merũ. Na igongona rĩaku rĩngĩtĩkĩrĩka, Ngai nĩ abatithagia andũ ake. Igongona rĩaku rĩngĩamũkĩrwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, Ngai nĩ atheragia marĩtwa maya na Ngai agakũhe rĩtwa rĩngĩ rĩerũ, na Ngai ũyũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Rĩtwa Theophilus, tarĩu rĩtwa Theophilus ndĩciragia ũhoro warĩo, niĩ tweciragia twĩna mũtumia wakwa nĩ rĩtwa rĩa biacara, na hĩndĩ ĩrĩa twatũnganĩte tũkĩaria ũhoro wa Theophilus, ona itamũhikĩtie mũtumia ũyũ, rekei ndĩmũcuke na mũtikaigue njuko. Kwĩ hĩndĩ anjĩrire karũgano twĩ harĩa ũguo NGen, nĩho ndamũheagĩra ndĩti haha Kahawa West, akĩnjĩra atĩ we rĩrĩa arĩ mbeca, rĩrĩa arĩ mũirĩtu wa wĩra rĩ, ndaitangaga mbeca ciake, nĩ akoretwo acĩvĩte mũno. Hĩ, ngĩmũria, na rĩu rĩ, wacĩvĩte mbeca cigana mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ ndacĩvĩte igakinya 200. Niĩ ndambire gũtheka, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ wakĩmenya ndakĩrĩ o mwandĩke na ndakĩrĩ na kamũcara kanene. Ngĩrigwo 200 nĩ saving 200. Ĩ, ngĩũria Reverend Rachel, hĩ, okay, wacĩvĩte igakinya 200? Ĩ, ndarĩ na mbeca nyingĩ mũno. Ngĩona ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩte hau, tiho ngiuma. Nĩ rĩrĩ, nĩ tũgũcokanĩrĩria, nĩ tũkũnyitithania, nĩ tũkũgĩa na ngwatanĩro wĩra-inĩ ũyũ niĩ nawe, na nĩ tũkumĩra, tondũ narĩo rĩtwa rĩakwa rĩtiarĩ rĩega, rĩtwa rĩa mũtumia ũrĩa wakwa rĩtiarĩ rĩega, no rĩrĩa twakũranire na tũkĩmenya nĩ tũkũgĩa na rĩtwa rĩmwe rĩa ũtungata wa Ngai, tũgĩetha rĩtwa Theophilus. Na Theophilus ithuĩ tweciragia, tani ndeciragia nĩ rĩtwa rĩa biacara, tondũ rĩrĩa ndakĩrĩ o mwandĩke nĩ ndagĩraga nguo Kampala na ngandĩka Theophilus Distributors, Theophilus Fashion and Design, ngakora rĩtiroka na rĩtiraingĩrana. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ Ngai atwĩrire rĩtwa rĩrĩ ndinamũhe rĩa biacara, rĩtwa rĩrĩ ndinamũhe mũige mawĩra narĩo, ndamũhe nĩgetha rĩngocithie. Atĩa? Wa mbere, niĩ hunjagia kanitha mũna, ndĩ mũndũ very senior kuo, ndĩna gĩtĩ kĩnene mũno kuo, ndĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ kuo. How nĩ gũthiĩ ngũthiĩ kũgarũra kanitha ũrĩa ũguo rĩ? Marĩtwa maya nĩ maheanagwo, marĩtwa maya nĩ metanagwo, no nĩ makoragwo mekĩgio na Theophilus no ũrĩa tũgiĩte. No rĩrĩa twarũgamirie tũkiuga Theophilus, tũkĩheo revelation na tũkĩhoya Ngai mũno, nĩ rĩtwa rĩa ũtungata wa Ngai, nĩ rĩtwa rĩkũigwo handũ kĩrĩma igũrũ, tondũ nĩ rĩtwa rĩa nĩ mũrata wa Ngai, the anointed one. Rĩtwa rĩrĩ rĩtingĩthira ona ũngĩgeria kũrĩnina, tondũ nĩ mũrata wa Ngai, nĩ ngwatanĩro ya Ngai, nĩ mũndũ the anointed one. Na ngwatanĩro ĩyo ĩkĩambĩrĩria gũkũra na tũkĩona haiya ĩ na ti itherũ ũguo rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya warĩo. Nĩguo ngwendaga kuga, marĩtwa marĩa twĩtaga biacara citũ no marĩ hinya wamo, marĩtwa marĩa tũreta ciana citũ no marĩ hinya wamo. Ũguo rĩtwa Theophilus nĩ rĩtwa rĩheanĩtwo nĩ Ngai, arĩ mũrata wa Jesu Kristo, no ndoĩkaine kĩhumo. Ona ithuĩ ũngĩtũtuĩria wega na mũtumia wakwa, ndũngĩmenya kĩhumo na kĩambĩrĩria wa tũtimenyekaga. Ithuĩ tũrĩ o haha o ũguo tũhunjie Ngai, no ũngĩũria mũndũ kĩhumo gĩake wega, ndũngĩhota kwerewa na ndũngĩhota kũmenya mũndũ ũcio imanire nako. Ona matũũra-inĩ maitũ nĩ kũrigaga, who is Gĩthirĩ, who is Bishop, Bishop Gĩthirĩ ũcio mũroiga nũ? Nĩ wa gũkũ kwanyu Gĩthũngũri ai ũrĩkũ? Ũguo noguo marĩtwa makariga, tondũ Ngai nĩ okaga na akaingĩrĩra rĩtwa rĩu na akarĩtheria na agakũhe bĩba rĩtwa-inĩ rĩu. Ũguo na inyuĩ marĩtwa marĩa mũnĩmĩte ciana cianyu, marĩa mwĩtagwo, nĩ tũkũmatheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matigagũtũrĩrie thĩna na matigakwerekerie irima. Kwa gũkorwo tata wanyu ũrĩa ũtuĩtwo arĩ mũrogi, arĩ mũhoi wa mĩhianano, nawe ndũkĩhoete mĩhianano, we wĩ mũhonoku, no ũthiaga watua kumĩra ũgakoraga indo ciaku ciothe nĩ ciaharagana pap. Tondũ mĩhianano ĩrĩa nĩ ĩragweta rĩtwa rĩrĩa wathiĩ kũgwetwo kũrĩa ũhoro-inĩ wa mĩhianano kĩrĩa ũkũnyitĩte moko ũkarekia. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega ma ũhotani, na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ũguo Jehova mũnene wa ita akoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ngũkĩrĩire, na nĩ okĩrĩire nĩ ma, Ngai nĩ okĩrĩire wĩra ũyũ, na Ngai nĩ mũrakaru nĩ andũ arĩa matũraga mahotometie wĩra wake, nĩ andũ arĩa matũraga mahatĩrĩirie andũ ake, na ihinda nĩ ikinyu wĩra ũyũ ũtuĩke wa kũrũgama, na wĩra ũyũ ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtoranĩrie mbara-inĩ ciothe, na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkuma kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ ũkuma mũrimũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba gwaku, mũrimũ ũcio nĩ ũgũthira, tondũ nĩ twataũkwo nĩ mĩrimũ ĩikĩtio, nĩ mĩrimũ ĩrutĩirwo magongona, nĩ mĩrimũ ĩrĩhĩirwo thogora, na Ngai witũ nĩ ekuohorana na nĩ egwĩka maũndũ manene ma ũtugi. Indo cianyu iria ihurunjũkĩte, iria mũcĩbĩte, iria mũcokanĩrie kahinda karaihu, ikahurunjwo nĩ ndaimono na riũa rĩmwe, Ngai witũ nĩ egũcicokia moko-inĩ manyu. Nakĩo gĩkeno kĩrĩa kĩagire thĩinĩ wanyu kĩa ũhonokio, Ngai witũ nĩ egũkũhũndũrĩra gĩkeno kĩa ũhonokio, ũtũũre ũrahĩte na ugĩte Jesu nĩ Mwathani, ta mũtumia ũrĩa warĩ Mũsamaria athire arahĩte Jesu, akiuga ũkani muone mũndũ wa njĩra maũndũ mothe marĩa ndũire njĩkaga. Aya gũkorwo hihi nĩ Kristo wa Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, agwĩke maũndũ mega na agwĩke maũndũ ma ũtugi. Nĩwe ũrahonokania, ti kĩgongona gĩa Theophilus kĩrahonokania, ti kanitha wanyu ũrahonokania, ti ndini yanyu ĩrahonokania, nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Reke twambe tũcoke mwena-inĩ ũrĩa wa Facebook, tondũ YouTube nĩ tũthomire mũno. Twambe tũcoke mwena-inĩ wa Facebook tũmere nao, tuone ũrĩa nao maroiga na ũrĩa mahana, nĩgetha tũmenye tũrĩ o hamwe mũno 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 nao, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Andũ nĩ manjĩrĩte nĩ magereire ruo-inĩ, ũgakoraga nĩ kwagĩire na ihiko cia families, ũgakoraga cousin nĩ ahikirie cousin, ũgakoraga mũthuri nĩ agĩire ndũgũ na mwarĩ. Maũndũ macio mothe nĩ twarĩtie na andũ mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ndĩretĩkia Ngai ũrĩa wohoranaga na Ngai ũrĩa ũtheragia nĩ egũtheria, na nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩega, nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩamũre, na nĩ ũgũthiĩ na mbere na rũgendo rwa ũtũũro wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, amba ũmatuĩrie ũmenye kana mathĩna maya ndĩragerera thĩinĩ wamo rĩ, hena ũndũ wahĩtanire kĩhumo-inĩ gitũ, kwĩna ũndũ wahĩtanire mũciĩ-inĩ witũ, tondũ ti maũndũ ma kawaida. Ũngĩona mwana wanyu nĩ okĩrĩrwo, wa your sister, wa your brother, your brother nĩ okĩrĩrwo, nĩ ũcio ũngĩ nake nĩ okĩrĩrwo, your sister nĩ okĩrĩrwo, maũndũ nĩ mambĩrĩria kũbuatana, maũndũ macio mathĩna nĩ mambĩrĩria kũgongana, cokia mbara nginyo, cokia ngoro ndundu, wĩyũrie nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Na gwakorwo kũrĩ ũndũ wekirwo hihi ũtoĩ, kwĩ magongona marutĩtwo rĩngĩ ũtoĩ, nĩ wega wĩre Ngai akũhe roho wa ũũgĩ ũrĩa ũngĩmomora magongona maya mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Gideoni thĩinĩ wa atirĩri bũrũri 6 kwambĩrĩria 1 nginya 40, erirwo nĩ Ngai coka kĩhumo-inĩ kĩa nyũmba ya thoguo, ũthiĩ ũkamomore ngai ciothe cia mĩhianano, ũthiĩ ũkamomore kĩgongona kĩu gĩothe kĩa ngai cia Baali, ũthiĩ ũgatemenge Ashera ĩyo. Na rĩrĩa athĩkire, akĩrwo nĩ Ngai arute igongona rĩ ruo mũno na igongona inene mũno rĩa ndegwa ya mĩaka 7 amĩrutĩre harĩa kĩhingo-inĩ, na rute mori ĩngĩ ya kũmomora magongona macio mothe, na ũhotani ũgĩũka moko-inĩ ma Gideoni. Ũguo maũndũ mangĩ marĩbatarania o rĩrĩa tũrĩkinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, tũrĩrĩre hĩa-inĩ ici cia kĩgongona, tũrutĩre Ngai magongona marĩa magĩrĩire. Akorwo kĩhumo gĩaku gĩgũtangathĩte nĩ ũrakua, warĩrĩra rũhĩa-inĩ rwa, wanyitĩrĩra rũhĩa rwa kĩgongona, ũhonokio ũkonekana, ũthamaki ũkonekana. Andũ angĩ me njera na angĩ mohetwo, your brothers na your sisters, matirĩ kũu, na angĩ makuĩrĩire kũu, matirĩ kũu atĩ nĩ tondũ wa waganu, no me kũu tondũ gwĩ kĩgongona kĩramatindĩka kĩmatigithũkanie na mũciĩ, gwĩ kĩgongona kĩratindĩka andũ anyu, nĩkĩo kĩmũtigithũkanagia na ũkonaga nĩ your sister, no mũraikara mĩaka 10 mũtarĩ mũronana, no maikaraga Kahawa West, no ũcio ũngĩ aikaraga Gĩthũrai, no mũraikara mĩaka ĩkarigithia andũ. Ngai witũ arotũteithia, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ wehandire, nĩ kũrĩ mĩri ĩho ya kũmũtigithũkania, ya kũmweherania, ya kũmwĩka, ya kũmũhũrithania. Maũndũ macio mothe nĩ tũbatiĩ nĩ kũmatuĩria. Mwena-inĩ wa Facebook nĩ ndona twĩna mũndũ ũgwĩtwo Esther Kĩnuthia. Ngai akũrathime mũno Esther Kĩnuthia, na agwĩke maũndũ mega. Mary Kĩirũ nĩ ndakuona, Linet Mũtuĩri nĩ ndakuona, Penina Nyandia nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Gabriel Gevis, Ngai akũrathime. Anjineta Mbũrũ, God bless you. Ikũrũka biũ. Dorothy Jobai, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Mary Kĩirũ, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Kati Wanji, Ngai akũrathime, na please mwambe mũtige kũhũra thimũ, mwambe mũtige kũhũra thimũ, ndamũthaitha. Mary Kĩirũ, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Esther, Esther, ikũrũka, ikũrũka, ikũrũka. Esther Kĩnuthia, Ngai akũrathime. Siku Njoroge, ikũrũka biũ. Kamawa wa Ngai akũrathime. Susan Mũirũrĩ nĩ ndakuona, Esther Kĩnuthia, Judy Njoroge, Katiwaji na ngĩ Ngai hau nĩ warũga ũcio ndinona nũ ũcio ndinona nũ. Natalia 6 Ngai akũrathime. Mary Kĩirũ, Anjineta Bruno ndakuona rĩngĩ. Linet Mutwili Ngai akũrathime. Judy Njoroge, God bless you. Mary Kĩirũ Ngai akũrathime. Ngai akũrathime. Esther Kĩnuthia, Gracious Gift wa Boy JP Ngai akũrathime na gwĩke wega. Siko Njoroge Ngai akũrathime. Mary Kĩirũ, Mwas Bernard Ngai akũrathime. Theophilus ĩminĩte ũguo. Theophilus means mũrata wa Ngai. Bishop ĩni ĩminĩte ũguo, mũrata wa Ngai kana extremely friend of God or the anointed one. Amen. Ĩyo nĩyo meaning, na Ngai akũrathime. Na ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, no ndĩngĩiyĩka tondũ nĩ registered kũndũ guothe nginya matu-inĩ. Mary Kĩirũ Ngai akũrathime. Esther Kĩnuthia Ngai akũrathime. Judy Njoroge, amen, Ngai akũrathime. Gracious Gift wa Boy Ngai akũrathime. Siko Njoroge, Esther Kĩnuthia, ehe ikũrũka biũ, ndĩrona acio nĩ gũcokera nĩ gũcokera. Naomi Nyambura wa Boy Ngai akũrathime. Josephine Matheri Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nice Hope Mushiri Ngai akũrathime na gwĩke wega. Caroline Njeri Ngai akũrathime. Pastor Carlo ũrĩ kũrĩa Mtaria na gwĩke wega. Kamawa nĩ waikũrũka mũno. Kamawa Wabu Ngai akũrathime. Judy Njoroge, barikiwa sana mchungaji, learning every day new topic. Amen. Ngai akũrathime mũno. Gracious Gift wa Boy Ngai akũrathime. Mary Kĩirũ ũkoiga amen, amen. Kaĩ nĩ mathira. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩramenya Ngai nĩ mũtugi. Nĩ ndĩrona Gabriel ũcio nake nĩ Gabriel Gevius, ngwĩciria nĩ ũrĩa tũthondekagĩra stamp cia makanitha, nĩ mũrata wakwa twarutanirie tene ndĩrĩ o kũrĩa cooperative, na nĩ ndakĩmũheithagia wĩra kũu na agakena mũno, na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩwe eteithirie. Gabriel Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tũtirĩ roho wa kĩũnũhu, honeka njĩra ya kũhingũrithĩria mũndũ, mũhingũrithĩrie, na Ngai witũ nĩ egũtĩĩo na agocwo. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ngwatanĩro yanyu, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wanyu, tondũ gũkirĩrĩria mĩtambo-inĩ ĩno nĩ ũtugi wa Ngai, na ũtugi ũcio nengereirio nĩgetha ũnyitĩrĩre wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũndũ wothe twarĩtie nake na thimũ, nĩ ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũtũhoeire, nĩ ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe twĩ kĩrĩko nake. Nĩ wega ũhingie na ũmenyerere kĩrĩko kĩa Ngai, na nĩ wega gwathĩkĩra Ngai, tondũ wathĩkĩra Ngai nĩ igongona rĩkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe, igongona rĩa wathĩki. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ngatho ngũcokia nĩ tondũ arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ mũno na mahoya na ciugo cia hinya, na arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ financially. Nĩ kũrĩ andũ matũmaga mbeca ciao thimũ-inĩ ici citũ, namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau, cia Reverend ciĩ hau, no kũrĩ andũ matũmaga namba ici na namba-inĩ ici, na Ngai witũ nĩ ahotanaga na ageka maũndũ manene. Nĩ wega nĩ tondũ wa we wethete mũrata aga subscribe ũkamũingĩria ũngano-inĩ ũyũ, no nĩ ngwenda kũmũ prepare ndĩmwĩra mũthenya wa rũciũ Ngai witũ atũhotane na twĩke maũndũ mega, tondũ nĩ tũkarĩkĩrĩria topic ĩno. Nĩ tũkahoya Ngai atũteithie na atũhe roho wa ũgĩ wa kũhoria mĩaki ĩno, wa kuma magongona-inĩ maya, wa gũtheria marĩtwa maya maitũ. Ũguo nĩ wĩra mũritũ, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na twĩtĩkie hamwe atĩ wohorwo kuma kĩoho-inĩ gĩkĩ nĩ ũgũthiĩ ũkĩanagĩrĩra ta mũtumia Mũsamaria, ũkai muone Jesu nĩ mwega. Nĩ ũkũruta ũira wa ũrĩa Ngai ekaga. God bless you. Ngai amwĩke maũndũ mega motugi na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ hamwe nawe tabarĩra-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ndĩramenya rũciũ kĩroko nĩ mũgakorwo na ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Rũciũ nĩ mũthenya wa Friday, kuma rũcinĩ rwa thaa 9 nginya mathaa ma thinacara, no mũgakorwo nake mũthenya wa kiumia rũcinĩ. Na niĩ nĩ njũĩ rũciũ ngaroka njatha-inĩ tene, ngatinda kũu ũguo, na tondũ andũ nĩ maroka na makangũra kuo na tũgakĩarangia, nĩ kũrĩ andũ hete appointment, na mũkageria gũkinya tene nĩ tondũ wa kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Na nĩ nyendaga kwaria na mũndũ, gũthikĩrĩria mũndũ wega, nĩgetha ngaruta wĩra ũrĩa ngũigua na ni ngoro yakwa nĩ yaiganĩra, na nĩgetha ithaa rĩa deliverance, ithaa rĩa kuohorwo, ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru. Nĩ igongona rĩkoragwo rĩ iritũ, na nĩ igongona rĩtarĩ ũhinga kana ũcuke, na nĩ rĩkoragwo rĩamũkĩrĩtwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa: Ngai, nĩ ndoka mbere yaku Mwathani, ngĩtĩkia we nĩwe ũhonokanagia, na ngĩtĩkia we nĩwe ũthuranaga na ũkamũrana. Theria Mwathani na ũnjiguĩrĩre tha. Ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai wa matu-inĩ, nĩ thengiũ. Nĩ ngũtũra ngumbũrĩte na nyanĩrĩire uge waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ndaneana ndungata ici ciahonoka moko-inĩ maku. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ũmaikaragie na ũmamenyagĩrĩre na ũmarutage maũndũ marĩa me hitho-inĩ mũno. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩmatongorie mũthenya na ũtukũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Hamwe na macio Mũthamaki wa athamaki twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa ũkwĩhokeire gũkorwo marĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya YouTube na mĩtambo-inĩ ĩno ya Facebook. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũkũmarahũrĩte na nĩwe ũkũmaringaringĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera gũthikĩrĩria kũigua mũgambo waku na kũigua kiugo gĩaku. Arĩa mateithĩkĩte nĩ mateithĩkĩte, arĩa wohorete nĩ wohorete Ngai. No ũgũthiĩ na mbere na kuohorana na gũteithia andũ aku. No ũgũthiĩ na mbere na gũtwehereria magongona mothe Mwathani na gũtũmomorera magongona mothe marĩa mahandirwo mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ ũgũtũhonokia na nĩ ũgũtũthura na nĩ ithuĩ nĩ tũgwathĩka na nĩ tũgũgũtungata. Wega waku Ngai reke ũikarage hamwe na andũ aku. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa Caitani ihinda-inĩ rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mbara ciothe cia andũ aya cirũe na ũhotane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wega na ũtugi reke ũmaikaragie. Ndameteria security njega ĩrĩa yuma guoko-inĩ gwaku gwatha na nĩgetha ĩmagitagĩre na ĩmamenyagĩrĩre. Ĩmaikaranagie na ĩtwaranage hamwe nao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen and amen and amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo naguo wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Tuonane rũciũ mũthenya wa Friday twĩharĩrĩirie kũmomora, twĩharĩrĩirie gũtharũria, twĩharĩrĩirie kũigua ũrĩa Ngai arenda, nĩ tondũ hena kĩndũ Ngai akũigĩire harĩa mbere, na nĩ wega ũgĩe na mwĩhoko nĩ ũgũkĩnyita na moko maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. God bless you. Ngai amwĩke maũndũ mega. Amen.